Haria Keno. Jira salimia kama kasana. Salimia kama. Kiregi muno my sister Jane. Yes. Yotaraga andu wega magakena. Riu ciraniro iria twiriirwo agithiji ni nyingi na ndenda tucithome na gatuthi page 5 ya ngatheti ya The Standard kimwe na tukwagia na uria Ruto atwiriire deputy president ati angigatuika president wa gatano wa Kenya tondu ni ona kabaru tutikari undu ngino twarie maya ati u niguo agatwikira tucithie kahora Ruto pledges nigetha tondu ngatheti irori atiriri will they deliver menaraira o mundu ciake or it's all empty talk no gutirira kana hindi magacoka mundu aingira abatie gicicio na tareke ici ni itukonie muno tondu man ici ni ciucuriria tukoragia ndo ya Ngai atuiga muoyo turi guku kwa Inooro uria ugaingira kana tiguo niguo na ni ndiametigira kumoria Ruto aratwira aingira ageka atia wa mbere ni akeherera kuma uria Uhuru akoretwo agitongoria uchumi wa bururi na atigire ati ni empower kana ni ahe andu ethĩ na atumia hinya na guthondeka mĩeke ya mawira na cokia mahe ciringi bilioni 1 ya bilioni 100 cia kurihaga kidogo no wakururira hau ati ni akeherera uria Uhuru akoretwo agitwarithia uchumi itawa Uhurunomics athie ya prioritize kuhe atumia na andu ethĩ mĩeke ya mawira na maheo ciringi bilioni 100 cia gutigirira ati ni mambiriria biacara nini iyo ni ndandika ngoro-ini wake aria arauga ageka ni atia ni agatigirira ati utongano wakora kumana guku gwe kiria andu aria nini itagwo small and medium enterprises na ndi makaheo bilioni 50 getha mambiririe na gucoka athondeke mawatho na gutira mundu ucio aranjiria biacara nini ri ni ahuthirio murigo ucio wake mawatho ni ndawandika ngoro-ini wake ri wa gatatu arauga ageka atia Dr. Ruto atuika president ni agathie kuria kwa DCI atigire DCI office yake ni aheo nginya mundu uria marihaga ate gutinda agieterera na cokia he DCI na IG financial independence mutongoria wa borithi kana munene wa borithi niwe IG na mundu wa DCI muthigakorwo mugithii kwara ro state house tumunengerwo mbeca hindi ya Ruto wathani wa Ruto agigathana undu wa gatano arauga ageka kururira ni uriku ni agatigirira ati KRA ni yagia na mitambo ya kiru ya guthondeka ya kungania mbeca na ni agatigirira ati kungania kwa mbeca gutigohitiria andu aria mara the taxes are not collected as VAT without fighting enterprise and destroying business ati kungania kwa igoti kwa KRA gutigakorwo ukinina biacara KRA ndigoka atira ukakungania igoti no at the same time andu kungania igoti rikoni nani na biacara ya mundu to kiraniro kia Ruto namba 6 Njoroge andika handu kuria kwa ruhonge rwa magoti ni rwo judiciary magoti kwa gwacirithania gugakorwo kwina independence na maheo mbeca ciao majaji makorwo mari ari hewega na maneo bia atiguka kwara ruhi point namba 7 niaka deal family na conflict of interest gukoragwo na ati record nigetha uteithike ugika biacara na thirikari akauga atiriri niaka eliminate brokers na cartels na monopolies in the agricultural sector ginya kuria kwa sector ya urimi yakeheria ginya ithugu iri tumaga maundu mongerereke na input ciongerereke ndiraigua riona mata maingi wa kanana niagatigira murimi wothe niagia wa kanana niagatigira murimi wothe niagia kana no akinyire mbegu njega no agie na fertilizer goithia thogora no hote gukinyira thoko uria ekwenda na endie na thogora uria mwega na nigetha na bururi witu ukorwo wi food secure kana ati guti mundu rahuta na bururi wena irio cia kwendia na cia kuria na cia kwendia point namba 9 niagatigirira ati thogora wa muturire ni wagwa na njira nene undu ati nginya mukenya na rikora ciringi atigitie muhuko arite na akanyua point namba 10 niagakuria uchumi grow the economy and tax collections and end reliance on loans so tiga gukoragwo ati ricio tureterera mbeca kana utonga bururi rakurio na thiri atigirira ati ni twagia na mbeca citu acoke anine siasa cia kugayukania na ukabira odumwe na kurehe kindu gitagwo promote political and economic inclusion gutiga te rothe gisiasa kiutonga na giguikarania ni matika kindu kimwe bururi wa Kenya macho ni maundu 11 na megoro-ini ndi yakwa ndamandika nikio ngwenda gutaura makinyingiraga wega tondu niho ciuria ikoimaga Ruto angigatuka president tuke kwa Raila Amolo Odinga baba angigatuka the fifth yes wa mbere aroiga ageka atia taura akamba gutuika agatigirira Uhuru niwe uri ugukoe mutarani wake wa hakuhi advisor wake mundu uri mutaraga uria egwika maundu make ni Uhuru wa keri niakeheria uhoro wa kwaga kwihokana uhoro wa andu gukorwo mate gutari na macindano mena waragania unfair competition
na negative ethnicity horo wa ukabira uria muru ngiraga ukabira kama gukoro mundu kabira hatikona mahetia no he ukabira uria wakuganie nawe twikaga kana twiragwo ucio ni negative ethnicity among Kenyans acoke atigirire atiriri uria president Uhuru Kenyatta akoretwo agithii na mbere ya kure na record yake ya kurehe a Kenya hamwe ri na kuiga bururi wa Kenya mafu-ini yake mabũrũri ri ni atwarithio horo cio na mbere Udungira Raila Odinga ageka atuika the faith ni akahurana na njira igwete kuhurana na corruption na ungumania kururira corruption gutigakorwo hindi ya Raila na tukuhurana nayo hekiukiretwo decisively ni akahurana na yani ni agakorwo riri ni atuite itua ati thirikari ni yake gutigakorwo ungumania no twagururira hau nigetha tukaigwa ikirio Uhoro wa iganda rauga ke katia nacio ni utigirira ati kwagya na industrialization by building on infrastructure guthigwo na mbere na gwaka barabara na gwaka maundu megutuma iganda ici igacire Raila rauga ati uhoro wa thiri ni akageria gucaria araiga ati weko thire uri okuo kuringana nake no kire ukania guthiria kware na ndora matukombeire matuhe njira njega ya kuriha njira hutha ya kuriha thire uyu nigetha tigakorwo ikiongerwo ma interest maingi arauga ageka atia na youth ino itu anake aitu ni agathondeka ministry ya andu ethi eika na mainstream kana atigirira ati andu ethi ni mathurwo kuri maundu ma thirikari na acoke maheo tax holiday ya aria mekwambiriria biacara na tax incentive na mahũthagĩrio magoti nĩgetha mawĩra macio mahote kwandĩka andũ ethĩ. Raila Odinga nĩoĩ atĩ Njoroge nĩ tũrĩmaga, nĩoĩ irio iria tũrĩaga ciumaga mĩgũnda-inĩ, arauga gwĩka atĩa na ngirigaca. Arauga nĩ ekũrehe kĩndũ gĩtagwo agrotechnology kana ũhoro wa mĩtambo ya gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi nĩ wagacĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, acoke atigĩrĩre a Kenya nĩ mahota kũgetha nĩ mongerereka na magetha na macoke makorwo atĩ nĩ marĩrĩaga thigino yao. Raila niendete devolution by the way arauga ageka atia na thirikari cia county mbeca iria itumagwo kuria kwa gwĩtagwo atĩa kuria macinani ri cikoragwo ci ciringi 15 harĩ igana cia kĩgĩna gĩothe gĩa bũrũri rĩrĩa gũciruta ciringi 15 acio 35 harĩ igana kũrĩ kuria macinani. Raila arauga tondu mwamwitaga baba ri aingĩra nĩ agoka na kĩndũ areta baba care. Baba Care atwe ni mubango wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa gũtigete mũndũ othe mu Kenya nĩ agĩa na nĩ akegana nĩ akinyĩra mubango wa ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩna mati mwĩroreri nĩ waigua ciĩranĩro cio wega cia Dr. Ruto na cia Raila Odinga o mũndũ kĩrĩa eranĩra ageka wona atuĩka president wa bũrũri ũyũ. Niĩ harĩ iria cia gucĩrĩria no ndikuga nĩ mwana ũrĩkũ no he harĩa ndaigua ngoro yakwa yathiĩ kana yenda gũkĩra harĩa hangĩ ta Mũkenya. Oguo nĩguo Mũkenya wothe aigua. Page 8 turerwo ũhoro wa Sabina Wanjiru wa Chege maitũ wa kaunti ya Murang'a nĩ kũrarĩ na mũceneneko mũhuhu na mehemehe atĩ Wanjiru nĩ ekuma Jubilee nĩ ekuma Azimio. Muthenya wa ira nĩ tũramuonire harĩa banga-inĩ headquarters cia Jubilee Nairobi na arauga aca apana ndaroima Azimio na ndaroima Jubilee nĩ ndagĩtarĩ ũramwĩrĩte ambe ahorere hanini ahurũke hanini koguo rĩrĩa aragĩtwo nĩ andũ rĩ ti kũthama atĩ to kwĩ andũ marauga atĩ nĩ egũthama atĩ athiĩ UDA aca arauga we nĩ mũ-Jubilee damu na ndaroima Jubilee nĩ ararũgama Wanjiru wa Chege gũcaria andũ na ndarĩ handũ atarĩirie kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmwĩta gũkũ nĩguo ndĩronire arĩ wega mũndũ agoka akorio kĩũria kĩa mũthemba ũcio nĩ ararũgama no agĩtuĩka nĩ kũrũgama rĩ githĩ tũtiona kĩama gĩake nĩ Jubilee na Jamreki Kamau kabisa nĩ wa Jubilee nĩ aratonyire arenda gĩtĩ kĩa gavana wa Murang'a na Jubilee maramũkĩrirwo kũrĩa headquarter nĩ kanini kega hau rũgongo rĩ kwa ODM ona kũrĩ na thĩna makĩria kũrĩa mwena wa Coast na ti thĩna mũru ciana cia ndakwĩrĩcia ciana cia nyina ũmwe toguo ndakũrĩa Kiambu no ciana cia nyina ũmwe ona kũrĩa kũndũ gwĩtwo Coast rĩ nĩ ciana cia nyina ũmwe thĩna wĩ haka mau tia nyina ũmwe tia ndamini ciĩkĩama kĩmwe nĩ andũ mekĩama kĩmwe tia nyina ũmwe kũratika atĩrĩrĩ kũrĩa Mombasa rĩ kwĩna bato ya gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩu kĩrĩa gĩgũtigwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joho tondũ Joho nĩ ararĩkia tamu yake ya kerĩ. Kwĩna mũmbunge ũretwo wa Mvita gwĩtwo Abdulswamad Nasir, hena mũhũri biacara wĩtagwo Suleiman Shabahal na kwĩna Kisauni MP gwĩtwo Ali Mbogo na deputy governor wa ihinda rĩu gwĩtwo William Kingi. Acio othe menya me kĩama kĩmwe kĩa ODM no nĩ marenda gũtuĩka kĩ governor. He amwe marenda rĩrĩ he amwe marenda kũgĩa na consensus na amwe marenda tũthiĩ ndebe-inĩ kũu nĩ Mombasa. Ũngĩthiĩ Kilifi kwĩna andũ ana
aria ni hamwe na former PS wa devolution gwitwo Gideon Mung'aro, speaker Jimmy Kahede, ambassador wa Kenya kana Kenyan High Commission gwitwo varodhi wa Kenya kuria Tanzania gwitwo Dan Kazungu, na deputy governor gwitwo Gideon Saburi, aria marenda kuyagitikira gutigwo ni mundu gwitwo Amason Kingi ni ararikia rita riake. Haya ule tungithie Taita Taveta, Samboja ndarikitie wira itiguo no kwenda marenda kumweheria, matongoretio ni mundu gwitwo Mwadime ni ndaona Mwadime, Andrew Mwadime, na hena onge nakuo kware kwina andu ana matongoretio ni former principal secretary PS gwitwo Hamandi Boga, Agnes Nzani ni omwe, na county speaker gwitwo Samirwa na Chai Luganzi. Ayo reto roa. Rwa no handu ha. Oinaga. Reto tago. Ne mathure roa. Magithure roa. Ni maundu macio ri ogora kure kurathi no guo kuna kurathi. Kure Mombasa ri ndika interest Mombasa. Ate Mombasa ni amarenda gutigiri. Mombasa kwina andu ana. Kwina mubuge wa Mvita uretwo Abdulmad Nasir. Hena muhuri biashara uretwo Suleiman Shabahal. Hena mubuge wa Kisauni uretwo Ali Mbogo, na deputy governor wa Hidari uretwo William Kingi. Northern ODM. Na kurate katiriri Nasir osio takote mwana wa Nasir ule hawa Abdulmad ni live na Shabahali ajirie tene todo arenda atiriri arenda mathie primaries, arenda mathie defeine matigithukania na kireta kwatia na kura no nake we are ready in Mombasa. The ODM members in Mombasa should be given the opportunity to decide who will be their next governor. Nagwa kama ni kira nagwa urajire kuna negotiated democracy, kuna horo wa consensus, kuna horo wa delegates, na kuna horo wa kura members. Nasir Abdulmad araiga tothie defeine andu a Mombasa ni mari komethurire mundu kugerera defeine ya tuko tukirumira maundu macio tondu ritariri tore toyagate tane toyagate riri kure citira tuhusu riu gutiri kundu handu bururi wa Kenya gwira no kuneo Mombasa ni oi ni I know ti andu megutua ariku karatu ratongorie u gwira no kuneo tigiti ginya na iyo njira riu ni gabangwe na iyo fikiwe mimi najua. Then what is the need of nominations? Nominations yetu tiuga atiriri. Nominations ire. You can nominate kuhetokera consensus. Niguo. Consensus ni kina gikuyu. Ni kweraniria. Haya. Direct nomination ni kuga ni kuerota ini ya haya negotiated riu neno ya kugamia kana kwa kurugamia haya iyo genere members riu neno ya muinge ya magere ni kuri delegates riu wajumbe hacwake ya wata Nairobi kuhudira ke bali gukuria ndu kuneo wana Nairobi kuhudira ke direct kuerota ni kijeroga consensus na direct ni kuerota consensus na direct consensus na direct icio ciere no kure marenda thi hale defeini consensus na direct ni wene kiama iyo ni azimio ni wene kiama iyo ni mwana azimio atiriri cia machiniri ene tudute mahinda na gutida tukigayukania andu acha not waste time kugayukania andu tondu riu ri oria mureka siasa no gwa andu maragayukana makiria ya turathie direct na consensus nitathie page 14 no heko ndukwenda kurugama juga yote ni no utume mundu ahe tigiti heko ndurenda kurugama juga uneyo tigiti nireke gwire kama ai kurare we muhuko na ndo bali makare raini ni page 14 no kama page 14 page 14 umuthi ni muthenya wa mai the other itagwo World Water Day. World Water Day nikuga nigukoretwo na mathina maingi muno ma mai kama ujue nyingi muno ni ihwite nikorwo naketa gukoretwo na ngara gutondu riwa niri arite miaka kahinda karaihu tari kuratika kureka kamega atumia na hatiri ronge marutaga tiga kwara raini guthi gucaria mai ma kunyua
haya ungethi kundu gwitagwo tiati kuria Baringo ri mai ma kwenja ithima kwenja mai niguo kura mateithia otherwise kwina thina muingi muno na gutika thirikari ni irehoka ati kohota kura na kwaura ni gukorwo na mai ino kuna muthuri jabata no iruma thiini no kai guko mai matikire thi muno ona go matire thi no na mai maura mahana we ne ndoro mai ya kure ndu moyaga mai kama ungithi guko wage mai ukuya ngwere wikirite ucunge mai ma no nywe nuko manywa na gutire kindu gia fata ta imagine Kenya tutire desert ona go tukirikiri ali tutigiro tu desert hema free mata kuhunia do mai na ruga kama no twagire gwicira wajira uria wa istena mai ena purifier na machine itakana njega muno ya gutheria mai ma ndaika na nuthu no kamanywa harwere gakorwo inene muno ya thi yothe miaka igukari andu matiga makirwira mathara itatogurana gukirwirwo ati Ukraine na Russia na ki andu bako makirwira mai na ruga ni ndere ya gwiciria horo wa tarumaria maretu na mota ocean na seas tondu I call 70% ni mai makoragwo thiri ntukwaje gwiciria horo wa desalination ni kuruta mai sube ni gutigithukania mai matigwo mai na sube kundu kutwagia guko tugiciria kurora nigetha tutigakora ati turaga mai na mai maitu mothe tukoto monoreirie iria-ini ria Indian Ocean idano akature kina Business Daily page 1 ya horo wa M-Pesa charges Treasury nera ruta wira kana nera ikara thi guciria uria marehi ma M-Pesa mage gwitha gwithio yes mbeca ici turihaga kwa M-Pesa ndigwiciria he mundu wa Kenya utari M-Pesa no anga mundu mwe wanjuririe uria thimu itumaga mbeca niguo Treasury ni ikite mathabu mayo ikona niguo twagirwo kurihio ni Safaricom sending and withdrawing money kuma ciringi imwe nginya ciringi 100 ni turihio gakumi ni kaiganu tungirihio gakumi ri kambuni na ya Safaricom ni ko ithondekete baita kuma ciringi 500 memwe nginya ciringi 1000 maturihe ciringi 34 kuruta kana gutuma etigu rugo gu haha ri ungetua kundumira ngiri undumire ciringi 34 iguru haya nawe na haria uriyo 34 hau hathiete turia komena area dimenya gore hathia gatia M-Pesa ria kamena eri niti ndamenya rĩu gutumira tandumira tuone ndikaire haya pede M-Pesa ria kweli ona ndamenya by the way haya gutuma 1,500 memwe nginya 2,500 urio 60 haya tuke 3,000 na 500 memwe nginya 5,000 ukuri okay 1,000 nginya 3,000 na 500 reke twari ciringi ino imwe nginya 5,000 ciringi 122 wagire kuriha ciringi 122 haya so ruha hari taru ingigutumira 5,000 ri ngurio 122 haya we wathie kuruta ri na we urio 122 eni atiriri taru ri nituga ndagutumira 3,000 na 500 na 600 matwendithiri riu nigetha urute ciringi 3,500 nigetha riu guthie urute koguo ndukurengwo mwena uria ungi no igutumira 5,000 na 5,000 cash na ndigutumira cia kuruta ri ndungiruta 5 to ni meko ka no ni ngurengwo cia gugutumira ona ni ngukirengwo ndathi kuruta by then niguo ndigagwo tatwire iguthiaga haya 10,000 nona 10,000 nginya 15,000 marengaga 259 nicio marenda riu ndarigwo atiriri nie nengwo nawe urengwo taringi gutumira mbia thaa ici ri kadore kande na kindu tata tukaita tuone aya for example igigutumira Kamau Kangethe tabe orore riri balance yaku nigetha tuone uria iguthie haya na ujokerie ndiacokia ndigutuma ni tungiona maruria tandumira ari we gukiria ke matano okay gutuma ni ngucokia ni au return tondu it's just for demonstration purposes joroge ani oni sevete ogu ni kwa witago ate ndirandikite joroge Inooro nundu wa joroge wa SGR ndikaya kutumira wa SGR ndiciretina twambe tuone balance yako okay ni horo munene
tondu kira kiratuma thirikari ende guo ri ni goitha guithia ri kuratika ati there was need to make M-Pesa cheaper at a time when mobile money platform has become tondu andu a Kenya mahuthagira M-Pesa ona mugenira wa njira winake ri ugwitwo Njogu wa Farua ri ni athomeire maundu ma megi uhoro wa utonga na uchumi ni ukumuria what it means tondu andu ngiru ni maratiga gukorwo me kuhuthira makigerera bengi kana kuhuthira paper money ni mathiite mwena wa digital and what it means kuratika atiriri kadi ya clear tena ambia te your M-Pesa balance is zero. There is fees, charges of sending and withdrawal. Ni charge go ne na ndo maraje rogo joro. Ni ya M-Pesa rega miena yeri. Okay. Haya rugo tumira mundu ngiri wendi nginya ngiri kana ria 50. Ni ciringi 450. Gutamira mundu ciringi ngiri 20 nginya guthina iguru ni ciringi 450. Koguo nuona ekoreo maita me kurega go miena yeri. We orega go gutuma na kira karego kuruta. Riu nikio gucia thirikari ndariri kuratika atiriri ni excessive ati maundu matu ni basis ni cost nyingi ureka thithi yandikite TV ne ngatheti nito turamithoma koguo irengarengwo ya tondu nuona gutumira mundu ngiri 20 mukuthira bia cigana inyueri mundu mana maithano koguo cio cigi 850 ko mugutigira muhinde 8 na 10 iyo ni percentage igana ya faida okay nini no nyingi ukirigithania ni mbeca cigana ga percentage ni kanini but no mbeca nyingi ta imagine andora me utuma bicho kwa muthenya ni tariri mundu akakwira funjira ngiri no mutigire ga 50 funjira ni kwenda macaragiria mundu sage nayo kamutigira kindu hakuna 950 agika mathaburo ni gutuma na thimu ni kwina goro ri megoicoka manjie gwikaga uguo haya tondu andu aya ciringi imwe koragwo inene muno nona ciringi 5 na andu makeraga nyeni andu a mama mboga ciringi 5 na ciringi 10 ni baita nikugwendiria ona nikigua agakwira ngo ni nda kugura nyeni ri agora kumuriha na M-Pesa ri nona gakisist na tene ndona gatari gukugia rakugia no ndacokire ngiria ciringi 5 ungimwira arutire atumirwo ni andu 10 akire 50 ni 50 na ringi baita yake ni 200 akire kia kura na utume ya kutoa tene ndona atari guthumbura ona ni ukindumira kindu ikira cia kuruta kugu mundu andu tacio ciringi imwe yake utigirire na ndugoke kumwira ati wina kenda ni 10 au no thimu nderutaga mbeca stari taru tuona kuruta kuruta igana ni 10 taru ukikona cigina itana ni stagi kiuma ya cigiuma ona watu mano ufurizi ciringi imwe ni mutambo riu koguo ri mundu agituma kanyamu riu agika ithabu ria riri hata ya kutoa utume na ya kutoa ndona ndugi muno matwandikira megutiragira mundu gwitwo Bismarck wa Thika Friends of Friends geithika muno raugeithira ndo Friends of Friends na mechamanie kwa mundu gwitwo Mureithi wa Unified muthenya wa Saturday ne wa boy machogolo wa boy ni ageithike na mundu gwitwo don't stop jogu ona ageithika muno haya mundu giakanjira ugenda wega ri kaba kurutithania ugenda M-Pesa guteithie ri mirutithania na bengi tondu gutuma bengi nduri hagio kindu no gutumira mundu no kurengu ungiriha na pay bill bengi ri ikaga raidi muno taru niguo wa Monica Kariobangi South aranjira agitumirwo bia acikagia Equity free acoka ningi gukugucia tumire mundu ni free aya bengi ndere kindu rona mwagi matigira mbeca cianyu kuo taru no bengi na mugitwara bia na ndiri kindu renda kuma kuri inyue ndiri kindu gamurenga mbeca cianyu wake mirengera na ni kuonjorithia nacio uri cia bengi thukuma mbia cigana atia tondu iri iri gati gukombithia mundu ri hau niho thukumagira mbeca bale tigeno yagurirwo ni arimu ri anga spa etagwo atia ya thira hadhara ri bengi tithia hadhara ni nyamuno bengi thia hadhara riu ndrekethie kuria Kirinyaga tondu mheshimiwa Njogu wa Farua guku na ni wa Jubilee tucire cia Kirinyaga na Jubilee ira githiria ina mundu wa UDA ira wakuma kuria thubukia kweli no rada balance mauru niguo ni raba sinira balance alafu ni kiuria ni tongeri njura ngeithagia mundu icio ngeti andu matumaga niguo mia no ko de balanced na neutral thank you mahinda-inĩ maya uko de balanced na neutral
kabisa nikileta Jubilee naleta mudirato jajaga wega ri tithi tigeta kwi jaji ndirageta gutigia ati mundu uratera murai wa Inooro TV da thagire tuguthi na mbere maundu megie horo wa uteti no tongoria tukona njamba njithi andu maratiga wira munene muno kana maratiga mawira manene muno nigetha magathi na mbere na gucaria iturwa cia tongoria niguo kwira twina 2 doctors in the house andu ethi tukirora ni atia marenda kuma kuri we ugikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS ni 22488 thank you muno ni mwagaithio ni producer wa Matemo muthuri cio wakwa ngane kuderute na tumituganga tutaye twega mwarimu Stano acokete na ibidi mwaki atendera karagamana niguo katene muthi tondu kuga ndara kuria nyuma ciuria ni gucokia muthi twi thukuru wikenere nginya umembaru na ibidi njeru shwa cia mwarimu Stano thiini wa View Sasa. Gitagira nginyari na wikaga uguo niki ine thukirio ritwa ndikihota nginya kurora andu ni ndigũikara guku ngurie niki ureka riko angikorwo ndio na wira mwingi wa kuruta ri no witikire kujeria birth certificate ya ria onekana ni kumiona flash iyo gutire kindu ona kimwe gi thiini tondu indo ciothe ni kirigiriro kia wendo ni mundu gikuikia thaici no ndimoge ndagite gukuona tene Rani bota tabu wekatia marakara ma guthigano akikie wira ngiruta ureciria nyorete maigana maheni na kwaga uigiriki nithugutuika ici uigura account na bank neki tienda thukumirwe ni drama bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndakumenya ndukutware thoko kana twaragio ngai na thire kirimu ndio rugeta kirimu ni ndu icio kwanje uria hakirie hii ni swag o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia utuku ucanjamuke angikorwo no ahenie nyinari kwi mundu ungi atangihenia weta njira niki kiratumite muthie kuruta weightless maita maingi muno iheo ici ciumiraga thiini wa andu kiambagiriria riria munini ureciria igongona riri ni rigukuhonokia ureciragia ni nguriganirwo na ihenya Taruo gekuga mundu gukiorondera ha mai-ini mayari thirikari itu kemtakiriguo ni tha turugamira jua kaiseka thiini wa tabarira ya Kimuri tukoragwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe auguhora Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ni athie thibitari ya gicagi maria mekuo na maria meguka senate iraona te kunino na nima kuri andu mendaga kuraga senate nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira ona ingimenya uria ndikira murikihirio tha thayo kwa undu umwe na wendani nijagirire guthie guteithia Rishabu wira gutire kundu rathie kuma tene nducugurikaga na maundu ma ofici iyo karani tanjira gwathie atia no mwaka nie nawe tutigirire ati karani mena Brita ni mahota kuiguithania ni wanyita muoroto uria ndinaguo ni umwe tu ndongoreirie hari mundu umwe tu na mundu ucio niwe nyitaragira na ithuĩ mitambo-ini ya Inooro TV tugikurehera matemo ma mohoro toria mahanika o kuria mahanikira mohoro maya maregukinyagira o muthenya wa Jumatatu nginyagia Juma thaa 10 cia hwaini.
is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep-in tented camps, or game park lodges, all on full-board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muruna wa mani uriku. Muruna wa mani uria wirutagira gwika makiria yuria erigirirwo. Ekaga makiria yuria angihota. Na koragwo hamwe nawe ugaciru-ini waku aumagire ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank. Go ahead. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong. Stay strong. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV ni ithaa ria keri, ithaa ria ndereti ni twarikia kumuramura magatheti na twakigua kana tuona maundu maingi muno magatheti ni nginya horo tocio wa marehi ma M-Pesa. No hende tuciariganira na ici ngwiciria ni tukaciririkana rucio cio macukuru mamwe ma driving mathukite marateithĩrĩria mundu kugia na driving license atathomeire na ugakora ati ni mahaki marahuthika. Rugano rũu ndio rwariganira atia no Njoroge wa Gĩthĩnji ngwĩciria nĩ tondu wa rũrũ rwa mbeca rwa M-Pesa ngwĩciria nĩ ruo rwatũma no kaine ndamaka kũigua atĩ niĩ na Njoroge tũtiũĩ kũruta mbia nĩ mũndũ ahũthĩra mbeca cigana na kana gũtũma kweria gũtonga na kwĩ mũndũ gũtonga. Mheshimiwa Njogu wa Barũa ndũkĩgeithĩke rũcinĩ na karibu sana. Ndagĩthĩka Kamau. Ndakena gũkuona. Ndakena gũcoka Inooro nĩ kahinda. Ga COVID ĩno yothe ndikuonete. Na ningĩ ndambia gũthiĩ live kidogo. No tũkĩrĩ hamwe. Yes. Gũthiĩ live nĩ kuga atĩa? Live ya gũthiĩ kĩndũ chini ya maji kidogo hapo nyuma ya hema ya tent. No ndigicokete. Nĩguo. Habari ya Gĩcogo? Gĩcogo tu sawa kabisa. Utina ũru. Kuga no nĩega. No siasa nyingĩ. Tondũ nĩ season ya siasa. Nĩguo nĩ tũgoka harĩ maũndũ macio marĩ kuo ma siasa. Asante sana mheshimiwa. Andũ a Gĩcogo nĩ makũgeithie mũno. Maja kũgeithie. Ndageithĩka. Matongorĩtio nĩ mũndũ etagwo Benja wa Kĩamwathi. Muti na mũndũ etagwo etagwo Mbogo wa Njega nĩ makũgeithie mũno. Aya thengio ndageithĩka. Rĩu mheshimiwa Njogu wa Barũa wa mũmbunge wa kabira wa Gĩcugo kiama wa kiama kĩrĩkũ tondu rĩu anga ciama nĩ cikĩhire mũno gũkũ bũrũri-inĩ kaba wĩyugĩire we mwenyewe? Straight the point niĩ ndĩ wa kiama kĩa Jubilee na niĩ ngwetwo ndĩ founder member wa Jubilee kuma 2016-2017 na that's kuni hau niho ndĩ rĩu thaa ici na nĩ ngũrũgama gĩtĩ gĩa Gĩcugo this August na nĩ nũgamĩte already na ngũgwĩtia gĩtĩ na kiama kĩa Jubilee. We ndũgũthiĩ na kiama kĩngĩ why Jubilee nĩ ndĩmĩrorete ngona hau niho tũngĩteithĩkĩra tũrĩ andũ a Central Kenya tondũ ũngĩrora nginya principles cia Jubilee nĩ ndĩracithomire mũnyonge ndio nĩ njega. Number 1 nĩ Jubilee nĩ ra advocate for formation of inclusive government. Thirikari ĩra represent andũ othe nĩ ra aria ũhoro wa corruption, zero tolerance of corruption na corruption nĩ gĩthũkĩte thĩinĩ bũrũri wa Kenya nginya marĩro makaga. Nĩ ra promote national unity kũringana na manifesto yayo na nĩ ra advocate ũigananio kana equitable distribution of resources. Akwa nĩ county ciothe iheo mbeca ciganaine equitable kũringana na population na nĩ ra rora ũhoro wa respect to community na individuals. Koguo
guti mundu akigwa discriminated thini wa kiama kia Jubilee before represented finally kuma 2016 atwathore kiama kia Jubilee got the day active in the party na in fact in 2017 and appointed to President Kenyatta and his deputy Ruto that time that's 2017 the presidential campaign coordinator wa Jubilee in Kirinyaga na ndarutire ra mwega ginyagi facilitate guthura kwa county representatives or other county leadership of Jubilee ala mahotire guthina mbere githurano na make sure gihanda tigire wira kiama kia stability kono kudira shokire mucie twathe kuruta wira urakoria mucio hana ate wacoka for 4 years kiama kia Jubilee karabite gukira kidogo tondu gwiciria thirikari ite mwena wa maendeleo ni gwokite ciama different which are more active like UDA and no get to respect freedom of choice muno adhikia makiria kwenda either ni UDA either ni Jubilee ona safina diragokire kiama kiria ngienda so nira Jubilee no kitetera ria bite daro kidogo no ni yagiokira tondu kaida gacia sana kinyete yeah and I think we move from strength to strength. Jubilee irari wira tondu utirari hende ya siasa ari siasa ni ya Kenya mundu no ayurie Jubilee no irari ko iraruta no iroroneka Jubilee taru kwa nyukire nyagae no ira mundu agiona na maitho ketuge Jubilee government not Jubilee party tondu na difference ya Jubilee government na Jubilee party tondu kiama ni different kwe thirikari na thirikari involve all people ale me thirikari neyo nino jigo wega ati Jubilee ni rutete wira tondu tamira mafarafara ni rutete maingi muno ni fago tathiete Kirinya uthite ha Nairobi kinto expressway kuma airport ginya UNEP uria ni UNEP ni rikite onde kuma hwaini maji kuhuthira is a test run na in fact Kenya matamenyangani ati expressway yo ni usave kidu gita UNEP tondu UNEP which is the only UN body in the south kana developing countries ni rahotete kwa ina challenges so delegate kinya airport ukahuthira mathaa manana kuma London ngoka Nairobi na mangi manana kuma airport kinya UNEP so that's the thing of the past na ngozi now UNEP is going to be stable hawa ngani gukora twina decongestion ya Nairobi which is going to be better and a more organized city kuria Kirinyaga ni tuonete ukuria munene wa mabarabara especially in some parts of Kirinyaga kudugwita Watadia na Kirinyaga Central and a bit of Mwea barabara nisi akitu nyingi view no gicugo barabara tutiakiro for some reason no nitukaria horocio ugera kinta Diva Dam ni ralikire kono tuge Jubilee government ni rutete wira for the last 5 years mundu na yuri atiriri barabara ici ni ciake cia gututeithia na ki ndira mekwa tari kindu ni gwako yo wagwa ati kuhonokia UNEP fata wa UNEP guko Kenya ni uri he mutongoria ngiraguria atiriri hanini timo cimo jogu wa farwa ni rami ni fara cia rami to kuria ni fara cia rami to kuiga ikombe those are just a few things that you hold Jubilee government no deda kwira tondu uri wa rami is one of the factors of production na ni important for yokore no yokore accessible angwa ndugota ukinya handu ndugota kuiga biashara hau so what I'm saying is twakite farafara nyingi we open up the country na twahingura bururi wothe kundu kwothe ni gukura ugara kunta West Pokot kana kunta Marakwet kana no distant province kile kwetu gitumite kwa kuna bandits na cattle rustling ni that lack of infrastructure yetuka liwadu achimaku magatura under the old economic system ya kulithia ngombe na kinaki and the culture ya banditry igakore kundu kuliku no gota kuhingura kundu ku investors will go there na investors magithie ku nimekothondeka ma industries na ma industries mekwandika andu and the life cycle change and people move to modernization kwa farabara ina pata muno haya good tokigwa uchonera murakirutaga riu mu siasa itwe siasa riu muracihura atia siasa cianyu na iriko by the way siasa igwa siasa ni cia metha ya bai riu cia Jubilee ire na iriko siasa adu meka siasa okay tuge siasa in Kenya sika through political parties na mundu wako ndege na political party no athi na independent system aruga mena kiama independent no political parties ni shito de kadrikali
tondu independence matingithondeka thirikari rĩu ngakiuga ciaca cia kĩama gĩothe including Jubilee nĩ tũcinde itĩ ciothe nĩ tũthondeka thirikari twathondeka thirikari we have the mandate of the people gutongoria for the next 5 years to entrusted na development ile guka so in other ones twathondeka thirikari as a Jubilee government mweri wa kanana we shall be held to account for 5 years by the Kenyan people so ciaca citũ nĩ cia ku make sure nĩ twacagurirwo and competent in all positions yes akwa ni MCA ni competent ku oversight governor akwa ni governor ni competent gutongoria county akwa ni senator is competent to argue on the behalf of counties akwa ni mubunge tani te mundu aguthe ukira bunge ni mundu akwaria constituency igia maendeleo haya good muikia wakura agimenya atia kama une competent jogu ni competent ore ogene competent yani ni de muikia wakura igimenya atia ati uyu ni ekuhotana ithirio roria aretia Kamau this time muikia wakura ni muge muno te muikia wakura 1969 kana 1974 ili mundu muthomu tondu literacy ni mo digital wajiko ne digital tongire we shosho mukuru nyama itwa miaka 86 ni ahuragira thimu which was unheard of in the past mwajiko wa muthi ni aramya mafata makene mariko wajiko wa muthi ni atoi na ngwado interacted na wajiko in particular maka kumenya fiu matigi ko hekura tori mahene miaka mingi riu wajiko nduka mwandarete in fact kamureke ngwire horo ama wajiko mbere itu ni muge giya kuri amarugamete makuria ciuria nya cia futuristic iyo tangota gucokia kono njuge miaka na trust people wajiko nimeta gucagura mundu uria umagirire hau angeni ati for the last 5 years especially Mount Kenya region wajiko na igwitwe cheated ndio akidwa poor representation na nikiona nginya tu na thina warora nginya kendo both sides of UDA and the Jubilee because those are the main formations the region ni maraga nginya ni presidential candidates na ugatuika Mount Kenya ni kuruta deputy president candidate for both formations no karoko na nginya ni maratukaniro no mage deputy president Mount Kenya so among the elected crop hena kadina daroneka so they're going outside the box yes they are going out of the outside the box so 2017 was a bit of political destruction within our region itwa holiro ando mangi kiriatia mangi ahotire gukura koguo nikiona makiuma outside the box magadinya ko na elected members for other reasons so what I'm saying ni ati politics si ya 2022 mwaka uyu ni gukora different because the choice of who becomes who is going to be very critical ati kwa lihoro tribalism this time to kwa lihoro regionalism to kwa lihoro track record. You must have a track record of what you can do and what you have done. Not just promising people udangota gwika. Heno do mheshimiwa Faru wa Oiga. Yes. Na no nyende utariri makiria na ndeka igire ithatu. Yes I will do. Ati andu aguku Mount Kenya ni makoretwo na kindu weta poor representation. Weak representation. Mteka ate hau makiria. Tahadhara ure. What I'm saying ni ati for sure to represented tondu gutirigite vacant thino Mount Kenya atongoria twinao teno ngugwetere constituency mandi kukuria thaici nguri no mubunge wako I'm sure 100% umenya no because adratu na within wa bunge for example even the Senate for example even in other positions ni andu okay they have their own capabilities no matirima in the national limelight sawa they will consider to for other positions is a bit difficult. Nigiodiraga this time waturigata Kenya in particular tutirathura kiama turathura mundu sawa ndona go kiama kihana maguta nawe ndurahota wira ndurathuro yo ni principle wa jiko akirenyaga ko this time trolia akone jogwa bararuga mete wari buge miaka 5 what did you do I'll be able to answer that question akone lego choka kutonya bunge ore wa bere litera mbere twire what do you want to do and you prove to us you are capable of doing that. That's what I'm saying. So in other words, what they are saying, no, you do to dome from the lessons of 2017. At kuto tuinka siasa kuhudhiro na siya kuidhokia so that in the future tutika watakuga itinene haha Oiga ate 2017 ate ando mafatani ma
munyirwo andu mabata ni magire kuheo tigiti ni kiama nikyo gwokire kana tukona andu week niguo roiga kiama ni kiracenjirie hau nigetha tondu ni nyu moheanire tigiti na tukiro tuthure thuti ketuge radio gwatire atia to ndari o munene wa Jubilee na ndakiagire tigiti na ikiwa ndakiganira but there are some lessons of learned from that experience nigeto igatiriri mundu aingire kiama kiria kingi mukinyara mwisho agwa nuko na kiama izi gwire siama itira machua Kenya. It is not like America kuna Democrats and Republicans kana UK kuna Labour Democrats whereby mundu akinya miaka 18 you know I'm a Democrat or I'm a Labour member. Huko Kenya ona duma struggle na party list kuna party list because like now taonge di in the website ya political parties. I don't know which party you are in. No, you're a member of the Communist Party because you don't know registered him. Then to go to a time as a democracy, maybe for the next 10 years or maybe 5 years for parties to put their act in order. Niyo kimenya kama uge diye dura 2027 nominate mundu we wa party A or party B. Tutikinyete hau. Taino kwa ya hawa was listening to my friend Joroge haha. Muko party ni local nominations. And nanda domanga di dona some parties need apply to submit their party list. So that party list number one can be manipulated because a very small party list. To get a yeshugo, to get around to give 15. Modern resources never the mobilize the so democracy at this particular time they get ISO through the nomination process. Look at, for example, some parties like another party I was before. I don't want to mention it. Netwetirio Kedugita ward polling station coordinators. And none of our names enter the database. Yes. Yeah. By the end of the day, we are not even requested kuhera marito. No marito are favorable to a certain section of that political party. Na makingira database. Sasa. That means ona magesi ya kusagora na through the delegates conference. Megwito adwasio. Menado. Magiugane kerea menado. No makero. Ni kamundo hawana kamwetiga mundo nginya kamundo disi. Ko magadi mesagure. So that's going to be an illegality. Leo ngiona handu ena uhoro tosio. Options are many. And there's freedom of choice. Go to another political party. Yes. The people here na yodi. And wakora support none of them attended the delegates conference because we're not invited and many other things. So what I'm saying niati Mr. Kamau, Governor 48, niati political parties, they cannot pride themselves of maturity. They cannot pride themselves on democratic nomination. Nongera gutika nuwe heana uga tuika considered for leadership. No ginyewe position niati Hare August 9, every Kirinyagan will have a choice of voting for you. Yes, yes. Good, thank you. Hemodo Rajera Ogibatia. Rodwene, no more Wemodo Hogere, Madden Master Samoshi Mojogu Afarwa. Na Talu Weja no one at my Genera Rolera. Orowa Adogo Kamakirumaga Togolia Akodo. Tautu Koigua, Korea Muranga, Irumina Gino Jorumono, Shiro Miraku. Ubiwate oraje ni ati baba mujiari ni akuda gogoyo na jiraga ati kirumi gitiri ruhea that's dingura kuda ruru to no arumire ngania ati kuda ruhea ruru to nda kurumire no andugete akunya johi ya muthemba ucio ikana gogo ya muthemba ucio we ndigera kugania ati mimi tajogu avarwa mundu angithie political platform urenda gutongoria andu aria mere agenda ciaku ria ihana no relationship yaku na Kamau that is private kuruma mundu is not right
kuno nyonje de kuga andu matige mitugo ya gutina makirumana magicinurana ako mundi akwetirie deal with it personally. That's my thing. My thinking. Thank you much. Ne turarugama. Titi ndirarugama. Ninugamite. Ninugamite. Na nugamite Gishu constituency member of parliament. Na dina mweho kwa adina ma ati mwezi 10 August ngakwa ndi mubunge wa Gishu. Na kiama ni Jubilee. Haya na wale kuo wale ni kurutwa warutirwo. Ndarikuo reformer. Tulia ke gwada ukori atia. Uria ndugetigire. Just fire straight. Yes. Makwehereria ni kihede yo. Akitwajie hau 2017. Wathire atia. I don't know what they're very. Don't do it. But I dare say nomination is still transparent. Na nomination is still transparent. Ninda ugire I respect the will of the people. They care who look me aketano. Ugo do thire independent. They are independent. Onoko. Because I respect my people. They give it magiwa jikarede. Na no me ku jikarede. Why should I disrespect them? Lumi aketano ndo igire gwikara doing other things. Yes. Na he andwa mashagurito chance ya kurutira andu wira. Aya good. Rero ndigoka hare do other things to don mashuru ni maundu makura. Reke tucoke Gicugu hindi yo wari kuo. Waroro ugo ni undu uri ko gukenagia ukoiga how ndekire kaundu tone I'm sure ni sheraga ndo atiganirie andu ni handu kono how ni hagenia tuge undu wa makiani ati ria ndari mubunge wa Gicugu kindu gitagwa CDF ndaheo milioni 80 cia gutongoria Gicugu na gwika development. Umuthi uyu mubunge abunge a constituency maraheo milioni 137 close to 140 million. That means 1.6 times idaheago. So my dear mama going to make it in the last 5 years. Mago make it 1.6 or 1 or twice. Yade kidari mubunge. The other thing is story mubunge, story bunge. Near the Besia constituency development fund, it is a limitation, it is restricted to how you can use it. Don't wake up magima waka darasha waka mai and everything else. It was just for every use of in the constituency. No, these days we have CDF, no security, waka nyumba cia sibu na kindu gitagwa dukuru. Those two things. Can you imagine akwa da help me on 140 na wira kono restrict waka ma police station na madukuru na kuya na mbasha would have done a lot. That notwithstanding Gicugu ndarutira muingi muno. Ungirora kwanza ugakunutangaria ma nindekirie kindu gitagwa Technical Training Institute ile yana 150 million dina time ya gutariria but it's about to start function. Wanda atigida launch gijomo the 5 years to date itiria katia itiria harika and I'm going to have been pushing by the scenes though it has been neglected to a large extent. Ungirora ora kuruta Gatobi SDA since independence committee SDA they are benefiting by CDF. But during my tenure I they support SDA schools Tagatobe na ngimaka dormitory na Iradi and so forth. Okay, going to St. Mark's St. Anthony Gitoba and I'm making dormitory yake do 21 million, which is a modern dormitory and classes. The other thing is that that's about school. I've done educated maigi in other words as well. Yutakuweta ungizo korore kuduguita kwa Gicugu nida hotire kwajia 22 water projects. 22 water projects. Imwenda hotire kurikia na imwenda atanyite kurikia within the following 3 years. And she only did within the following 3 years. That means by 2020 indigia kwenda irekia. Urenda kuwa project imwe cia kune iroga maga mundu ehera. It's not supposed to be like that. Yada kore wira matha ambiririe indahulikirie. No, unfortunately Gicugu ndambiririe mwingi nukoroga marugamire. But going to the point to tell ko yorosia ndeto cia mundu muthe ni ati project ni macia mai ndathondekire nginya umuthi ni ateithie mu Gicugu. Look at Mutaga Kanyamidi water project. Yoda ndamarutire mai for 14 kilometers from the Mount Kenya. Nginya magimaigiria kwa mucia. In other words, I saved every household created. Leo mera mai kwa mucia. Look at Nyaru water project kurugeta wa Gariama. Now adwankaliama redia nyanya Nairobi using irrigation water
ya Nyeri water project. If you go to Kabare, nenda thondekire kindu gitagwa Juko Mutige water project together with the IFAD, together gwikira mai ma kilo 17 million. Almost the catchment ya Juko Mutige and a bit of other parts of Kabare. Marimaga na mai mau. Na ndogimena economic mainstay from that water. Ukitiko Tajukini, for example, kundu gwita Murijuki. Murijuki irutite mai Kanyamidi kuria forest. Now there's a section into ile bulika since 1955. At the Kongyoire, there was no access to water. Todo mai moka ama koina magagaja. Magadi. I was able to reconstruct that intake and furrow. Ginyombo the hada kinyirie. It is like permanent solution. And the next step wenda okaga. Then that we can mai asunde la kumira pipe. Ni masafi mwena wajukeine na muridoko nikiota murijoki muridoko anjokeine water project. So what I'm saying ni ati the other 26 project 18 projects ni siya mire. Mukia water project, Gumara water project. In fact, go to Kabare. There is Meruru water project which I completed. Now that area has become a horticultural producer of machines and so forth. Haya good. Riu mundo akiri mari. Riu nake governor akerera urimi wake. Tondu ndiguciria wira wa kurima ni wa inyue. Riko guruhire adeta mundu retha giti kia governor ri. Tiga Kimuri rateithia andu acio. Exactly. Ndo wa marehire mai mari governor amateithia atia mahote kwendi indo ici. Exactly, but urekora kwani atiriri. Wira wa mai tu wa governor. No mutongoria atongore ginu atongoria. Asagura ruwa atongoria. Beza ici ya mai gutira ciringi mura utira CDF. Chomira ko. Other sources. Todi mutongoria. Nida hotie guthi kuna kundu ngamethera bia. Kumatha. Kogo andu twethe ginya mundu we kumatha. We kumatha. Tikuga tira akuno kumanage million 140. Etha besi ya akoro he 140 ni thirikari. Etha cingi 140 kuma kwike. Nuga kindu gito. Hokesi ya thirikari, international donors. Nuga kindu the value addition. Tiga kurora tore atu. Tuona sivuno wa manage. Wanyitari ona broccoli. Nuga thigi. That's what the problem is about. Eyo ni point ija gadira meonete ogo. No atere muhashimi wa jogu wa farwa. Mubuge akoragwo ekethini wa CDF. Nyambe juge point mudari kana kuga atiri. Ria nguga uhoro wa millions yakwa 80 ira ndaheagwo. Ungihura mathabu tondia record cia thirikari cia CDF. Gico constituency kuma 2017 nginya umuthi heto shilingi imwenenge milioni 700. Almost 1 billion shillings. That means to get the election next 3 months. Kiatu agoro ko tukiuria mubunge ni atiriri. Milioni 700 that one issue on the ground. In other words, if you divide by 5 wards, would take ward itaiko in a development ya CDF ya milioni 140. Finally, gusoke kiuri yaku. Mubunge akwata patron wa CDF. Todo kamiti ya CDF ikoro eke gazetted ina chairman gazetted ina secretary gazetted na ina members gazetted. That means besho thegio na ina to the accounting officer wa CDF akwa funds account manager from CDF board. That means besa igiora ona mundu yangi urio muno ni funds account manager, chairman and the committee. Mubunge na kweherera. Unfortunately abuge ni mama manipulator ke magatuka ni in charge of everything. No kona kwa gwore we hedera wira wa aruto ni CDF no agiro ko letwale no agiro ko heo gogeyo ketuge ona mubunge ni deserve atakire hadu arokira hadu okagira but is the one who defines development priorities for implementation. Are you together? So how it is implemented now is where how no committee taruga kone shukuru ne akuga toraje na shukuru ya Kabare kana mubenesi kwenda gwito to kwaje na kona exactly because mubunge negwa kwa na strategic plan na aduro do a strategic plan and now besi yako through your leadership as a mbunge na kidugita kwa CDF we're going to fulfill what is in the strategic plan.
to strategic plan ne iragutoka ne roadmap yaku na that strategic plan yago kwa develop in a participatory manner. Good. That means every wajiko Yes. yana miakireke ngole and unfortunately tiando ingi mali mona plan ya gisugu kana yakore kongere hana ni dekiri akwa in a participatory manner in a public space and it was circulated. Good. That is how you put yourself to account. Dada ni dona wina kobe methaine kuda hati na thina okay baba no tukago dada kuria kuria wacokia niguo tukuhumuka tondu irorete thaa igire rucine ndero ngwire muno ni ciro wa ciana ciro wa ciana murata wakwa anjira kama uketia kiarirwe mwene ndakendeka kiarirwa ciro wa ciana niguo gakiarirwe twagire nduguri na ngori atiri riu tondu wi kiama kia Jubilee we wa Jubilee are you ready to support Raila Odinga as the fifth Korea Azimio? That's a big problem to Kenyans. Todo, what you are supposed to do, ni ole mundu kulingana area of representation. Nani tayo? Ako ni MCA wa Guhito Karumande. Umurore kulingana ke nore capability yake wekatia ya gusagura ya gutongoria that word audio. The other thing is mutasiri wa ciana ena capability ya gusagura mubunge. Sawa. That means ona akena dole yangi mena capability ya gusagura president. So ona te kutika personal no horo wa Raila Odinga na Ruto tonjo kireke objective ni political him. Wajiko ni mugi. Wajiko ni gukira auge kuringa na ajo Raila Odinga no eke odumuna. Kuringa ajo William Ruto no eke odumuna. Kuringa ajo Wajimi Wanjige no eke odumuna. Legado tika politicize our positions. Let me say this. 2017 adu magure duty madhuria duty odradu teithia ni nugamite gitiki ya gishugo. This platform judge me as a gishugo candidate. When it comes to presidential campaign in Jubilee, ni uko na presidential campaign team na ni okendia presidential candidate ni deda mungage kulingana ule angulu taera wa gishugo constituency kiulianerere yes kiarirwe ni uko thura Raila we. That is personal. You don't ask me that question. It's personal. To wewe gadura. Haya, ndio ndike gucokeria. Ni ukamwikira kana. Ora kejuria ni kyago ndugicokia. Ni kiuria ni mwiroreri. Ciro wa ciana. Ketugia atiriri. President campaign ya Jubilee. In fact, no me etagwatia. Application for nominations. Gushi irahingiro hwai. Kuma cia hingoi ni tukumya candidate itu ni aliko. From zero that is MCA to president. Then from there we are going to have a campaign program and campaign strategy. So ukisha kujita after 2 weeks hai nikakwira to gwika. No todo Jubilee then was Azimio na candidate wa gitegia president wa Azimio ni tumuwere ni arugoririo ri na ni mheshimiwa Raila Odinga ri kiuria ni riri kuma guciro wa ciana mheshimiwa Jogu wa Farwa ugika campaign ya kugetia kura ciaku kuria gicugo ri ni ugakorwo gitiria Raila kura ciake cia gitegia president. Legatriri we are going to do a campaign strategy ya 20 ya Jubilee kuma kindu gitagwa kuma ira toni no mishira ile kiatia ira bingiro so leto agia strategy itu na program ye ningo ko haninga ma to ikasiria siasa icio. The other thing is this being wa these political party arrangements kwini kiama gitagwa Jubilee tuko pamoja na kuna kiama gitagwa ODM ciama icio tikuite na ciama icio na policies na principles ciayo ciama icio ina kuria itanyite guteithia andu ao muno those we can call them regional parties niuzi ma cia nyita na ciothe igakorwo iki address the entire nation. For example, ongera kianta ODM in my own projection niko very strong area western na Nyanza and the coast because I'm even eastern so niko quite strong. Don't expect more ODM at particular time okay akoragesha in central we shall have other parties, Jubilee being among them. So me, I'm going to follow the Jubilee constitution in my campaign and in my leadership. Thank you. Dalili kanyoti na Jubilee nira support Raila and that is not negotiable. Na katuikirie mheshimiwa Jogu wa Farwa kuma Gicugu kule county ya Kirinyaga nigetha twacokererie tuthi na mbere na ndereti ino na no wagerio muno ni Purity Mureithi
ndamugeithia Pirete Mureithi thengio muno wa engineer Mureithi. Okay, ndamugeithia ne gucokia kiria giake. Okay, asante. Okie dokie, kids, let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Paul, over here, quick! With Kids View, they get to learn, The eyes and the mouth. discover, and you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Uma nĩ ũkũmenyeka na ndũgũthiĩ ihinda-inĩ nĩ ũtamenyekete na andũ a bamĩrĩ ĩno othe nĩ mekũmenya ũhoro wa ma. Gutire njogu ĩrĩ magũrũ mũguongo wayo. Mũndũ nĩ aciarirwo na talent yake, gũtirĩ kĩheo ũtarĩ. Mũndũ ena moko, ũrĩa ũtarĩ na moko Ngai nake akamũhe rĩngĩ magũrũ. No hũthĩre magũrũ makwa kũrĩa, kũnyua. Harĩ andũ me wathe, muoroto nĩ kũgacĩra. Gũtirĩ wĩra itangĩruta. Ũndũ wa kũhũra nguo ũngĩruta nĩ gũkũhũrĩra. Nyagie methe kaũndũ ũngĩka, onawe ũtumĩke mũheani handũ hoheagwo. Nakuo kwĩtĩkĩra mũndũ kĩũmbe nĩkuo kwĩ bata makĩria. Angĩ nĩ megũkuona ta ũtarĩ mũndũ. Ngai nĩ ahete ciĩga ciothe, kwaga kuona na maitho ma physical, ndĩna mangĩ metagwo spiritual eyes. Ndombirwo nĩ Ngai hana ũguo, nonete nĩ kwagĩrĩire. Twĩ mbunge, wabici ta ici nĩ ithuĩ twĩ kuo, twĩ kũndũ guothe. Wathe ti kwĩremwo, o mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ. No menye ũmũthĩ nyũmba ĩyo ndĩrenda thiĩ kothi ici. Amba ũtige ciko. We, nĩ niĩ ndakũreheire Lakeview Gardens Keno. Ndĩrakũrehera Babu Estate nyũmba cia Sagana. Na rĩu gũkũ twĩ Makuyu Greens. Gũkũ no wake nyũmba yaku ya gũikara, mũkawa, holiday homes, kana kĩrĩa gĩothe ũkĩenda. Na thogora no 1.1 yake. Wigwatire ploti ya 50 by 100 kilomita 1 tu kuma bara ya Keno Marwa Dual Carriage kurigania na cukuru wa Makuyu Girls. Uhoro makiria hura 0710 520 520 kana 0719 603 780 waria na Wanjiko. Warĩha kazi ũmũthĩ ũkambĩrĩria gwaka rũciũ. Craven Estate, crave for quality. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapu zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini. Gĩcũgũ ĩthutha mwena-inĩ wa barabara cia rami ũkĩringithania na constituencies iria ingĩ cia Kĩrĩnyaga. Kumĩria indo cia mũgũnda nĩ thĩna mũnene mũno. Hihi nĩ mũbango ũrĩkũ angĩkorwo naguo atĩ angĩgathurwo nĩ andũ a gũkũ rĩ nĩ gũkagĩa rami. Na niĩ ndaigua ndamaka atĩ matũra marĩa mangĩ ma Kĩrĩnyaga ũkĩringithania na kwanyu gwĩ thutha mũno rami. Tũrari ũhoro wa Kĩrĩnyaga Central ĩyo ngĩ nĩ ĩrĩkũ? Hendia na Mwea. Exactly. Ate gũkũ nĩ kwegega gũkĩra Gĩcũgũ. Gĩcũgũ ti kwega. Na nĩguo rami ciakirwo kũrĩa kũngĩ kwanyu gũtiĩka. Yes, purity thengi mũndũ akĩũria kĩũtũ nĩ kĩũria kĩa bata. Na mbere ya gũcoketie kĩũria kĩu akandaririkana. Nenda kwĩra andũ a Gĩcũgũ nĩ gũtĩ poster ĩmwe ndutĩte. Poster ya siasa. Na ndĩrathiĩ ngahũrwo thimũ ngona Facebook kwa andũ marutĩte poster ciakwa nĩ maracirculate. Na tisi yako ina maũndũ matũigĩte. Ndingĩenda kwĩra Gĩcũgũ before I answer that question yati. Mũngĩona poster yothe ĩracirculate in the constituency either hard or soft yoti yakwa. Poster ciakwa nĩ igũka kuma next week na ikwa ina rũrĩ rwa Jubilee na ikwa ina Njogu Barua only. Icio ingĩ irathurwo iracirculate nĩ opposition no ndĩmũnjĩre opposition mete panic because
I've not even started my campaign. In the next 2 weeks, I'll start my campaign. They should spare that energy we come on Rumange. Joke mwena wa farafara. Joke is a sad situation. Wone ati kuluta Kirinyaga Central na Dia kunikodo part of Kirinyaga. Nitikadi yake mahora. Farafara cia kitu siote. Ogo sioka cia Kinyaga cio kuiga. What is happening ite Kinyaga cio. Si Ikinyaga Kirinyaga. No cia Kinyaga diko kadi Central igathie Dia na ni raigirire Mwea. Gishugu bado kuingia hata moja. What I can say na juu ya purity. Yana ari mubunge ni kwari na maundu mekekire. Number 1 ni twaheirwo barabara ya kuma Kenya guthinya Githuri ni President Kenyatta. Na ni ndari mubunge wa Gishugu hindio I lobbied a lot na nginyite na andu angi ma thirikari-ini to make sure barabara ni ekatia ni yako. This is about 29 kilometers. Tuge barabara ya kuma Kirinyaga guthie Kutus, it was not part of that deal. No, barabara in a very bad situation. Na ni ahuri mo politically to ya potholes. But thank God nida hotie ko negotiate fresh recarpeting ya kilomita 9 kuma Kenya guthie Kutus. The other point ni ati through kedugita kwa Kera and Kura na dino program low volume seal nida hotie ko negotiate barabara ya kuma Kiamobea kuthie Kirinyaga Musagara Kamugunda likuma Kiamobea nginya Kirinyaga yarego ni kwa upgradewa to all weather situation kuma Kirinyaga nginya Kamugunda da negotiate kiterami likuma ndo immediate ondari kite project yo. What happened ni ati barabara kuma Kirinyaga guthie nginya Musagara ni ekirurami. Those about 5-6 kilometers. Kuma Musagara nginya Kamugunda although yaguliko itamak ni upgrade kidogo. I don't know what happened. Kwa pesa cia tamak cia thire dio nginya mothe. Kuma Kiamobea nginya Kirinyaga itiria hutio. Dingi sokeria Madam Purity. Nikumwira me when I was a member of parliament we saw tarmac roads. For the last 5 years we have not seen any new tarmac road. In 2015 it was a big fight between the national and the county governments across Kenya. Ni ndo akidugita kwa no ekurugamia farvaleno na farvaleno this si account ya governor na MP not MP ni national government. So what I did nida hote ku classify barabara cia Kenya ciothe to national roads and county roads. So county roads yo twa prioritize hidio nisho cia tugeia marked for tarmacking. There was no new negotiations which has taken place for the last 5 years. Ikiwa na kuma bujokini within ya Kiamutugu, yoni barada prioritize na tukilobi na what was remaining yuma bunge ni mundu kwa gutetera the financial allocation which has taken 5 years. So what are going to assure purity ni ati dasho kabunge I'm going to implement the resolution of parliament 2015-2016 ya twahitukiria na twahitukiria atiriri every constituency is entitled kilomita 40 per year na ndacoka bunge I'm going to ensure we have got 20 kilometers per year for 5 years and I will be able to give you a minimum of 100 kilometers of tarmac in Gishugu. Kogo keshugo daichi etata kilomita igana rimo ciarami itete kilomita igana tondu o mwaka kwagiro kilomita 20. Yes ni motion twahitukirie ni undu wiho watho ni oi and was even put before the committee of implementation, but follow up has been weak or missing. Ni go make sure that these 20 kilometers they have been done. Kwa nywe no hata kumenya kilomita farafara ciothe ni kilomita cigana ti nyingi. Farafara igo ni kuma Kirinyaga guthii Kutus kilomita 9 kuma Rukenya guthii Kimunye maybe another 8 kilometers you can see 17 then kuma Kirinyaga guthii Musagara 5 kilometers you can see 18 plus 5 is 9 plus 23 kilometers na kuma Kirinyaga guthii Kibugo guthii Githuri give it 20. So we are talking about below 45 kilometers of tarmac since independence. Okay, guragia ile started kile. Ni nyingi kida 100 kilometers.
ile itari jikirie prioritized maybe Yes, you want to work around me. 120. If you do 120 to connect it properly, then you can push for the next phase. Okay. So my target and my promise to you, purity, I give you 120 kilometers. Haya, katurikie na riri tondo waitha uria ndwarite na andu marakena ni anja ciaku njogu wa farwa ntawa kiarirwe njoe wewe kiarirwe na andu akwa ngogo ni marakugeithia ndamageithia ko no kwanyu ni stronghold yakwa ni jo ndia wa sabro mwalimu nyango yo ko tigane haria itakirugamaga strategic plan ya njogu wa farwa etari atia no age kumibura yothe ni undu wa thu ciaku No. Strategic plan, strategic plan is a public document. In fact, kama tu affiliate watu wakishugui niko haku demand strategic plan. But I don't blame the people. The politics ya 2017 they were emotional. Ani taribu. Ikiwa ndaga dikuru kam because no gidike ikari karumi yake tano so that we can heal the nation, the constituency. Now kama ngule geshugo is healed. We are moving as one. Yeah, regardless who is the leader. Because of my personal sacrifice. So what I'm saying here, my strategic plan is like this. In short, by the way, I've got a 12-point plan. I wish I came with it here. Number one, I'm going to ensure that in CDF, I'll give a minimum of 30% of that meant bursary. That means you get 150, 140 by 30. Sorry. I'll be able to give bursary per year about 45 million. So I can make sure mundu ayo basi review ni gidano. By the way, kama when I was an MP, onakwenda heo milioni ite. Nidata ko hena basi ya kumangiri idato inyangiri 10. Mwana wa deda mo yangiri dato. Mwana wa boarding ngiri 5. Mwana wa college na kawaida ngiri 8. Mwana wa university ngiri 10. Today, when bursary is double what I used to get, the figure has gone down. Yeah, it has gone down. Nienda expect mwana wa grade tatu akaya idana tu. Tuko pamoja. Wa grade 10 grade 20. So what I'm telling Mugishogo ni atiriri. 30% of the bursary of the CDF igadia kwendwe with bursary. Because utangirora bursary uthomithia andu amatehotete, you are not growing your constituency. Number 2, I'm going to promise before this camera here. I'm going to provide 90 transformers. 90 within 5 years. In other words, in 5 years, Mutimura akwa more than 600 meters from the transformer. Urenda kuatha ici kwa utithitima kuothe ku. In fact that get that transformer ikomi. Na no shira dina mbere wikoro kinyo. Kwa misi etare thitima. Mege muno. So I'm promising you before this camera. I have a plan. Yeah, we get 90 transformers. Nobody in Gishogo will be over distance within the next 5 years. That's a promise to me. Wagatatu. Oh, yeah, you asked me wagatatu. Wagatatu ndakweta bursary, ndakweta transformer. I'm going to improve from security. Na get all security no limwe atiriri. Within my 4 years, by the way, I didn't serve 5 years. You served why? 4.5 years. Oh, because I was a transitional parliament. So it actually served for 4.5 years. Of course, no rute mwaka wa mwisho wa siasa na a few months ya gwikata. Orientation. So I did within 3 years a lot of work. And one of the things I did, Nikolaya provincial administration close to the people. Nida hoteli subdivide Kirigisho constituency and was able to bring in another 9 new sub-locations. And another 5 locations. Ogera Kultangariyama, which has been a location for since independence. I remember Metocom subdivides. Now I divide into 2. So we have got Yama East, Gariama West. I got Kiamugumo and Kaduguri sub-locations. Dumaitakuito, I divide the Dumaita sub-location to Kamugoda and Kamweti. Now they are location on its own. Kariro, where I come from, I divide into Keremandi and Getea. And we have a chief of our own. Kutus the same. Medici I divide into 2. Tajo into 2. Kiretini into 2. So I was able to bring power across the people, leadership across the people. So let me give you as part of my responsibility. Nigo takwika there, equip all those offices, empower the people holding those offices with the relevant infrastructure. Yeah, every ward within the first 3 years,
nongiaka kindu gitagwa ICT Youth Empowerment Center, fully equipped with internet. That means more youth now that would have we come and market my internet, and we shall be able to train youths on online jobs. In other words, we are saying here today, you cannot get children no marry so you have to equip people mentally. You have to equip people with the relevant skills. Now today, ICT is what is selling. So that with the ICT, they don't know how to train on ICT and certify them. The other thing is that Kirinyaga Technical Institute, Kirinyaga East Technical Institute, within my first 6 months of holding office, I'll have the first intake in Kiambada. And that I'm talking about April. The building is almost complete. So when the building are there, equipment, say 50 million. The equipment is 50 million. Ningo bota kurikia nyamuyo na intake yuke mwezi wa kana. And I want to inform people of Kigishugu. Mwana uga qualify weto Kirinyaga East Technical Institute ni alikuwa eligible udikwa higher education loans board na kagia loan rwa ngiri 40. Aya ndenda turekie tondu wa matha uria mandwarite na nwagithio ni mundu etagwo atia uyu etagwo bundi wa Kiapin anjira kama ugethia mheshimiwa is capable ndagithika ni mwagithio ni Recho ndagitari wa higo mata wakwa aranjira ucio niwe mundu witå goko thank you kiarirwe riu kiarirwe ri no amenya matha ni marega tuthie na mbere riu ndigukienda ukiuge uhoro na wacoka konyuma geithie muno mundu toyo gicugo ngimwira hathaini wa mafu ya Kirinyaga daisi ati mundu toyo gicugo ri ungimwira kiha mafu ya Kirinyaga. Oh, okay, that's a good question. Nyambe juge njokerie mu andu agicugo ngatho ni undu tukore tukinyitanira in many spheres of development. Yes. Na ndimere ati na ndimwire ni personal tajugwa barua ni ndibeanite kumutongoria na ndingimutwara kundu kuru gutagirire ndere mukwe muthirikari ni gatagati mote ku benefit njoke juge ni twendane tutikaminane na no juge andu aturete kura nao kana andu amarete kura in opposition ni media sera matike fitina na ndimere mutigakimene ndo siasa because politics comes and go and you shall be left as a show people. Joke ndimere competent, I'm ready to serve you people. Na joke ndimageithia muno andu akabari ndamugeithia ngaria majukeini Baragwe and Karumandi kwa nyumite ndamugia ndo amubenesi ndamugeithia muno na andu othe ndikimere tunyitane tukindu kimwe na muririkane the decision tukumikio umuthi kana mwaka uyu ikwa to affect for the next 5 years. Riu njoke juge mutikahenio na tuvesha tunini bitondu ri wahe ciringi kana uthure mundu nitakwandika mucara wa ciringi 20 paia kibao kimwe paia oya besa icio ria but choose your candidate based on conventions and record. Ringurikire hau na ningumageithia ndainoka nikundorete tha ici na ndimere and ndimu promise I'm going to come to every village and we are going to sit and talk. And 22 August 9 muimire mugathura njogu wa Varua do the Jubilee party and I'm going to give you dignified representation. Thank you and God bless you. Mudo niguo kinya gicogo ya kugehetuka kuma guku guthia ate andu ha mundu to niku kuma gicogo. In fact that's a very good question. You know tariwe for example gudu giuria for example without okay, let me not say that. Ongera kuma Nairobi uguthie ngia Sagana ogere kundu gita Kagio wakinya kundu gita Kagio uhituke uthi kundu ta Kutus kana Kutus ta Musakuthi Musakuthi wakinya Musakuthi ukiringa rwi rwa Sagana rwa Thiva hau hendraca ni ndwengira gicugu wanyitari na riu ngenda guka goka mucie wakinya Kutus we ngari ya Kianyaga iri ya 50 no gitetera thate ni ukuo wakinya Kianyaga no maguga free ona free wakinya Kianyaga umurie mubenesi niko mekureta nginya mubenesi ukerungura mukodobia na we atithia kanywagero hau. Asante ndoria handu ni hariri ha mundu raigwa ni mwaririe ho muno horo wa gicugu na tutiwe niko nigetha akimenye niko na ne bururi no ngithikiririe ngeithie maitu
mugeithia eta mwari wa kibandi moye ario hau ne no turake mutungata to ni agitwikire paralysis ndo cancer mukimuhoere agie na hinya wa mwiri na ngirikia biu ngeithie munata wakwa etagwo magego arehetwo Pelican Village expert ya nyama choma. Thank you magego wa Pelican Village expert wa nyama choma ndi roga mahurire agoka Kirinyaga. Asante sana. Ati Kirinyaga ni Kiambu no kinya huo yo kilo imwe ni ndiko biro. Thank you very much Jogo Amarwa. Asante Wetekia titaini ikago idero eko dikona magego jaraga githijioka wali horo wa ukuria wa matura niye jitoka maua kang'ethe kindu thuire no mehe When it comes to school movies, School Flicks is a big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Umane ukumenyeka na nduguthi ihinda-inĩ nĩ ũtamenyekete na andũ a bamĩrĩ ĩno othe nĩ mekũmenya ũhoro wa ma. Mam, oya ndĩraigua rĩ na ndia nayo pointi ya andũ we ũraria wĩtagwo ona Sara aikara rĩ no arathimirwo ona nĩ ũbatiĩ gũkirĩrĩria ucoke kũu wĩra tia kũrathime Karambo na baba wanyu mokanĩra Ngai niĩ ndũkae gũkorwo ma ũguo nĩguo rĩ ndakwĩra ũhĩ ũhoro wega ũguo nĩguo kũrĩ angĩkorwo no ahenie nyina rĩ kwĩ mũndũ ũngĩ atangĩhenia weta njĩra nĩkĩ kĩratũmĩte mũthiĩ kũruta waitress maita maingĩ mũno iheo ici ciumĩraga thĩinĩ wa andũ kĩambagĩrĩria rĩrĩa mũnini ũreciria igongona rĩrĩ nĩ rĩgũkũhonokia ũreciragia nĩ ngũriganĩrwo na ihenya thirikari itũ kemta ĩkĩrikwo nĩ tha tũrũgamĩra juara sector thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri tũkoragwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte index ya Kenya tũteaga watho ndũgetigĩre Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe ũguo Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara nĩ athiĩ thibitarĩ ya gĩcagi marĩa mekuo na marĩa megũka senate ĩrona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũraga senate nyambe yuge ndiĩ ndandĩkĩra president ndiĩ ndandĩkĩra ona ingĩmenya ũrĩa andĩkĩra mũingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani
nä rwä rwätagwo mugaruri rwa må ndå gwä two Shirwaji na Shirwaji å geithä kä wara hothe ori na thengi må no ndå wa rwä mbo rwega rwä rwa tå canja må no nä getha tå ingä re citå ya kerä ya må thenya wa å må thä na citå tå rathiä na mbere na maå ndå megiä å horo wa må gambo wa andå ethä å må thä må gambo wa andå ethä wa ndwara nginya kauntä-inä ya kä rä nyaga koguo andå a kä rä nyaga andå ma kä rä nyaga geithä kai o harä a hothe må rä ndä na njamba igä rä cia kuma kwanyu na cierä njamba ici nä ndagä tarä na mathomeire å horo wa å rigitani no nä marenda kå iga stethoscope thä na horo wa ndawa kando moke magerie kumutungatira niko kwira maimite kuna gugikorwo na kiuria kana woni kuri andu aya ethi na niko kuria muciari agikorwo athomithia mwana wako atuika ndagitari acoke mothe akwire ai nie bana mami ho muranjirie thomere kai nie ndireigua nie tana ria kwari ndone kari tetine ungigua atia na woni waku hana tana baito SMS 2248 tekenyite jamba cia rugani na ngobira na jamba area imwe no ria kanere ndaihiriirie ni kuhana atia jamba ni kwega muno ndio kwega thangirebeji yes yeah nidakena muno nigukuna nikwenda witamburuke nigetha andu makumenye wega hema ritwa jito Dagitari Steven Gichuke wa Maina nyumite itura ria Rukuri Kene Ward Dia constituency in Kirinyaga County na ndarugama giti kia MCA ward-ini iyo na nikiwikaga gwa kahinda gaka ngoretwo ngisavu arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ya kiu nikio kaundu karia thome wita pharmacist kana wakamandikira ndawa data pharmacist uhoro-ini ucio wa kumahe ndawa kumatarĩria ndawa ciraruta wĩra and also uhoro-ini wa guprocure ndawa na also uhoro-ini wa pharmacotherapy that is kurora ũrĩa ndawa ira interact na mĩĩrĩ yao na kuma advice ũrĩa ndawa ingĩhota kumateithia makĩria na kurora side effects ya ndawa maundu ta mau mothe maigĩine na ũrigitani wa ndawa nĩ ũndũ wa mũndũ tanĩte njĩra Kene Ward ya o hau itũra hakuhĩ na Kĩbingoti asante sana jamba iko hana atia kwega biũ ndũgĩtũ mũndũ tangĩkorwo ndakũĩ niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Isaia mũrĩithi wa mbogo na kũrĩa manjũĩta Aizo rĩu rĩrĩa rĩtwa manjĩtaga rĩa gũslay rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ mbeũ njĩthĩ nginya aciari nĩ mokĩte makarĩtĩkĩra nginya cũcũ makwa nĩ manjĩtarĩa nĩ rĩega kũrĩa ciaca-inĩ baba angĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa ndawa na katuge ngoretwo ngĩruta wĩra kũrĩa gwĩtwo Mathare Hospital kũu ndĩrekaga maũndũ ma rehabilitation ngakorwo ngĩka maũndũ ma drug abuse counseling and mambo kama hiyo no right now rĩu ndĩ siasa-inĩ ndĩretia gĩtĩ kĩa MCA Kabara Ward na katuge ngoretwo ngĩruta wĩra na Equity Bank kwĩna rũhonge rwa Equity rwĩtagwo Equity Group Foundation EGF twĩkaga mentorship tondu rĩrĩa ndarĩkirie form 4 ndarĩ the best candidate in Kirinyaga County. Wathomire kwa high school? Ndathomire thukuru wĩtagwo Baricho Boys High School. Na nĩ ndatongoretie Kirinyaga yothe koguo Equity makĩnjoya ngĩtuĩka part yao na ngoretwo ngĩruta wĩra namo. Rĩu ndagĩkeno ona korwo ndĩreka siasa nĩ njĩkaga mentorship gwĩ ciana nini na anake. Hari haganagia andũ Kirinyaga mugaga nginya cũcũ makwa niũ ndĩ mũgĩcũgũ na rĩu mũndia na mũgĩcũgũ tofauti koragwo arĩ ha tondũ nĩ mũndia na ndaigua nĩgwa cũcũ makwa iga cũcũ wakwa kana no matamshi aya ukona dialect yao ithiĩte gũtwarana Kĩembu mũno na ithuĩ gathi gũtwarana Kĩmathĩra tondũ nĩtũmakuhĩrĩirie mwena ũyũ wa igũrũ nĩkĩ kĩratũmire icirie gũtiga wĩra mwega ũguo tondũ wĩra wa ndagĩtarĩ ndigũcia nĩ wĩra mũru na mũndũ wothe ciana nyingĩ ona ũngĩthiĩ na tharĩ kana wanu na tu na thiri ũguo ũrie kana kenda gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩguo niĩ kuma ndĩ mũnini nĩ ndendete mũno gũtungatĩra andũ na nĩkĩo wonire ona ndarĩkia form 4 ndarĩ Mang'u High School na ndarĩ among the top student wa kĩrathi gĩakwa nĩ ndaingĩrire kosi ya ũndagĩtarĩ tondũ nĩ ndenda gũtungatĩra mũingĩ ngĩthiĩ University of Nairobi na ngĩthoma na kĩo na discipline nene ndarĩ top 3 student mwaka wakwa graduate in the University of Nairobi na ndauma University of Nairobi ndajia gũsavu mũingĩ thibitarĩ-inĩ cia thirikari ngĩrealize ona ndĩna wendi ũcio wa gũsavu Wanjikũ through field yakwa ya ũndagĩtarĩ ngĩona ndĩmune guoko
gicoka ngĩyũria nũ ũyũ ũnyunĩte guoko, na niho ndatwĩkire wa kuona healthcare rita rĩrĩ under county government, na madagĩtarĩ othe ũmona mena tũbuti twa white me thibitarĩ aingĩ makorwo frustrated tondũ gũkora gũtirĩ ndawa, gũtirĩ ithimi cia kũmathima, amwe na mĩcara nĩ mathiaga mĩeri matarĩ maramĩona. Koguo ngĩũkĩra ta njamba ngiuga nĩngwamba njaũre kabuti kau ka white, nyambe nyingĩre metha-inĩ ĩyo ĩrĩa maũndũ mau marahota kũrorwo nĩguo hote gũteithia in transformation ya healthcare county-inĩ yakwa. Ndingĩkorwo ndĩ hau ndĩna ũgĩ na ũigĩrĩrĩku ta wa ndagĩtarĩ, nĩngũhota gũ champion interest cia Wanjikũ maũndũ-inĩ ma ũrigitani mwega na kũrorwo wega. Koguo nĩkĩo ndĩtũmĩte nyambe streamline maũndũ maya, ndĩmarainishe, na mangĩgoka wega gũcokia kabuti kau ka white na gũthiĩ na mbere na gũtungata mũingĩ tondũ ũgĩ ũkĩrĩ oho nĩngeka ũguo. Fair enough. Haya, nawe nĩkĩ gĩatũma ũtige wĩra mwega ũguo nginya andũ othe mangĩrĩria gũtuĩka marĩgĩtarĩ, kana mũndũ othe nginya atĩrĩ niĩ ndĩrenda gũthoma nduĩke ndagĩtarĩ, ta nginya arĩa me college ta arĩa marathoma thaa ici mwatigire university makĩrĩria gũkinya nginya ma graduate ta nyuma coka makĩgwa wa graduate ndĩrenda kũruta wĩra ũcio, ndĩrenda kũruta wĩra ũngĩ. Kuma ndĩ mwanake mũnini rĩtana rĩakwa rĩkoragwo rĩa ũtongoria, na tĩ kwambĩrĩria tondũ rĩrĩa ndarĩ thukuru ndĩ high school ndarĩ the assistant school captain, ngiuma bau ngĩtuĩka the school captain, the overall school captain. No ngũrani noguo nĩ atĩ niĩ wendi wakwa nĩ gũteithia andũ na kũreta maendeleo kũrĩa andũ marĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ mwena mũtongoria arathikĩrĩria andũ na mũtongoria mũnini, mũtongoria njamba njĩthĩ, no tũbote kũruta wĩra mũingĩ mũno. Na ũngĩrora kũndũ ta gwakwa kũrĩa nyumĩte, ndagĩka ĩno tũtingĩona ngũrani ya kuma thirikari cia matũra cioka na thirikari iria ciakoragwo cia tene, tondũ maendeleo ndĩngĩkwĩra kwĩna maendeleo mĩingĩ mekĩkĩte. Koguo niĩ nĩ ndamenyaga atĩ ona ndarĩkia thukuru, ngũrĩkia thukuru ũndagĩtarĩ wambe wĩikare kando njoke nyingĩre ũtongorianĩ. No ũma nĩ atĩ o ũguo wĩigua mũndũ nakwa auga atĩ ũgĩ ũrokĩongo, koguo ona Ngai anginyanĩria na andũ makwa makabari manjigua mambe gĩtĩ kĩu kĩa MCA, no ngũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra ta ndagĩtarĩ, tondũ ti bingo yothe tũgagĩkoragwo mbunge. Koguo kabuti ka white rĩka ndĩrakiga thĩ biũ, ndũgĩkorwo gĩthiĩ mbunge ũkore mũndũ hau mũrwaru uge atĩ ndũkwamba kũigaga wa gũteithia andũ, nona na ngĩteithagia andũ ngamenya atĩ ndĩ ũtongoria-inĩ nĩ ngwenda gũteithia andũ, ndĩtekwenda kũ-benefit mũno na mbeca, tondũ niĩ nditongoragio nĩ mbeca, ndongoragio nĩ mũndũ gũteithia andũ. Koguo no mbote gũteithia andũ ndĩ ta ndagĩtarĩ na ndĩ mũtongoria. Yes. Na Wanjira kwanyu nĩ kabari ha? Nĩ njĩra rĩo itũra rĩtagwo Wang'atia. Wang'atia. Karĩtwo bani mũno. Wang'atia. Wang'atia, tuga Wang'atia. Ke gatagatĩ ka bandũ betagwo Rũkenya na kĩa Misiri. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, kũu nĩkuo nyumĩte. No andũ makwa ma kabari ndĩmeraga atĩ kabari nĩ itũ yothe, na tũtiugaga atĩ kwĩna kabari atĩ ya ngurumo na kabari ya thĩ. Aca, ndĩmeraga mangĩkenda kũmenya mũtongoria nĩ mũndũ angĩbota kũrora andũ make mothe kuma igũrũ nginya thĩ, east, west, north, south. Na kũrĩgo tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mũrĩithi wa unified rĩ, nĩ agatũtwara handũ etagwo Gatũngũrũ. Gatũngũrũ nĩ wahona? Gatũngũrũ nĩ ta mũciĩ, na andũ ma Gatũngũrũ nĩ ndamũkĩithia na tũgakorwo nĩ inyuĩ Saturday na hata mimi nitawatemberea. Reke tuke nawe hanyu Wanjira harĩa kĩ nĩ ha exactly, tondũ na ndona ũgĩchanjithia mũkagũtarĩ thitima kwanyu. Itũra ritũ rĩa Rũkũri Kĩnĩ ward nĩ tũkoretwo na gathĩna ga thitima gwa kahinda kanene mũno. Ona ira ndĩrarĩ itũra rĩtagwo Kĩamũmũ, Kĩgeci, na ona tũrarĩ Macaka, na marageragia kũhũthĩra generator nĩguo mahote gũpasi sauti, no mũthĩ mathiko megũkorwo mũthĩ na bado megũkorwo na thĩna ũcio. Koguo itũra rĩa Rũkũri, itũra rĩa Kĩamũmũ, itũra rĩa Kĩgeci, itũra rĩu rĩa Nyamũge, itũra rĩa Kĩamũguongo, Gatiko, matũra mau mothe matirĩ thitima. Na hĩndĩ ĩngĩ mũtongoria wa bũrũri ekũhĩtũkĩra kũu, nĩtwagĩrĩire kũmwĩra deputy president that is, twagĩrĩire nginya kũmwĩra tondũ for mĩaka ĩno 5 ĩthirĩte tũtũrĩte tũhũrahũrĩte kĩrĩa hodi obici-inĩ cia andũ a power, ta gwitũ kwenyewe twenyitanire tũkĩgucia thitima, andũ a power ndiĩ nĩ ũteti kanĩkĩ cigĩũka cigĩtinio. Rĩu
twĩ nduma-inĩ ndongere kwanja atiriri haha hetagwo hakiri nyagari hako kwareri hari arami tonyete mwena wa left ri ithiite kundu gwitagwo atia ithiite yambatĩte ũguo ĩgathiĩ ĩkanyitana na kavara kangĩ ga tĩri getagwo ruro igacoka ĩkambata ũguo ĩgathiĩ o gatare igacoka ĩkambatĩrĩra ũguo nginya Karatina no nĩ nyitanu na gavaravara kangĩ ka Maramu gathiĩte o ya Kairi kĩa Mũmũ Kairi-inĩ gagacoka gagathiĩ kumĩrĩra Kĩbĩrĩgwe gakanyitana o the Nairobi Nyeri highway harĩa Kangũco-inĩ. Koguo we kĩini wa Dream na thutha nĩ Kariti nĩ Kariti harĩa ũgacoka ũgathiĩ waima kĩini wathiĩ ũgathiĩ kĩ ugathiĩ Nyeri Mathĩra rĩu na mwena ũyũ ũngĩ kwĩna wodi ĩtagwo Mũkũre. Tareke ndiurie tiri tiga thĩna ũcio wa thitima nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ wonete matũra mau njĩra no mbire wanjĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũkona kwĩna mathĩna maingĩ mũno maragerera sector ĩno ũthomeire coka wanjĩra ũhoro wa thitima nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ wĩ kũu mwena ũcio wa kĩini ward na makĩria ndia ngĩtarĩria mũno kwanja kuhusu kĩini ward twĩna mathĩna maingĩ mũno ma ũtongoria kwa mĩaka hakuhĩ kĩbao na kĩndũ tutikoretwo na ũtongoria mwega ũngĩthiĩ kĩini ta rĩu wauma Mũkũre waingĩra kĩini barabara citũ nĩcio njũru ona nĩ ũmenyaga ũkĩingĩra kĩini tondũ access road ciako nĩ njũru piũ rĩu ta hau haitũ hena karĩma getagwo Konje na nĩho kahũa ta gothe ka Rũirũ kahĩtũkagĩra na kũngiura gũtirĩ nduthi ya mũndũ ĩhotaga kwambata hau kana ngari koguo no tũrekire mũthenya ũngĩ turokire together as a community turaruta tubeca tunini approach andũ aya mararuta wĩra na China maratuhe Maramu ĩno marambura nĩ ũndũ turagerithie kwara hau nĩguo kahũa kahote kumĩra koguo kahũa ka mwaka ũyũ nĩ karahotire kumĩrio wega gũkĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩrambindaga andũ mathiũrũrũke distance nene mũno nĩguo mahote gũtwara kahũa kao factory ũngĩhota kũrora mathĩna marĩa mekĩni wauma bara maĩ na thaicio tũthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ na gũtirĩ nginya project ya maĩ andũ nĩo rĩu maranyitana makageria kwĩgucĩria tũmaĩ nĩguo matigakĩnyote mũno nĩwona ũngĩcoka ũrore nginya ũhoro wa ũtongoria-inĩ ũhoro wa representation tondũ nĩ tũĩ democracy ĩrĩa tũkoragwo nayo bũrũri witũ nĩ democratic na exercise maita merĩ either directly or indirectly koguo gĩthurano-inĩ we exercise the representative democracy na ũhoro ũcio wa representation wĩ thĩ mũno kuma kwĩ mbeũ njĩthĩ kuma representation ya mbeũ njĩthĩ representation ya atumia representation ya andũ mena mawathe representation nginya ya andũ aya akũrũ the vulnerable and so on ĩ thĩ mũno na ũngĩrora nginya atongoria gwitũ aingĩ tondũ tuuga nĩ ũhoro wa representation ũraria ũhoro na gũthiĩ kwarĩrĩria andũ aku nĩguo marehero the cake to them kana menderio kwĩyo rĩu ũkoraga nginya atongoria aitũ aingĩ ona mbunge-inĩ icio matiaragia koguo gakĩrigwo mwathire gũtũrepresenti mũkirĩte koguo tũgakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa ũtongoria na nĩkĩo ndĩ kanya-inĩ gaka kũrehe ũgarũrũku ũcio ndero nyambe kũgeithia nĩ mũndũ ta Mwangi Triza aranjĩra kĩini ward nĩ marakenio nĩ nginya cera ciaku nĩ maragũsupport mũndũ ũngĩ wanjĩra ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mwai ũcio aranjĩra atĩ tuko nyuma ya Kabare aizo Kabare ward me sawa sawa takĩtuĩka kũrĩ we nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kabari nĩ gwĩtagwo Kabari kana Kabare na gĩgĩcũgũ tugaga nĩ Kabari nĩ karĩmari nĩ ta karĩma no rĩu kuma barĩa gataũni kambirie mũthũngũ okae bau betagwo Kabare gataũni kanini kena nduka ta 10 no rĩu wadi yothe ĩtwo Kabare ward rĩu nĩ ũndũ wa nginya kũmĩtwara thĩ twatwarana kũrĩa ũthũngũ-inĩ tũkamĩgemia tũkamĩta Kabare ward no rĩu kĩaria gĩgĩcũgũ nĩ Kabari gĩgĩcũgũ nĩ Kabari ndĩrakena nĩ intonation nĩ nyendete mũno mũndũ agĩta kũndũ kũringana na ũrĩa koragwo gwĩtagwo na authenticity ya kuma kũrĩa umĩte kũu Kabari rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mekuo hihi wonete na hihi ũrona atĩrĩrĩ ona ũkĩigaga gabuti thĩ rĩ hena wĩra kĩbarũa kĩ mbere yaku kĩbarũa kĩrĩa ndĩrakĩo nĩ kĩnene na nĩ kĩritũ tondũ tũngiuga mathĩna arĩa me Kabari no tugire nĩ kamaratũraga nĩ ũrĩa me mingĩ kaũndũ ka mbere nĩ atĩ barabara Kabari na gĩcũgũ ĩ yothe ũcio nĩ thĩna mũtheri ũke ũgima wa mwĩrĩ ũcio nĩ thĩna ũngĩ woka kwĩ njamba njĩthĩ mawĩra kũrĩa nyumĩte Kabari anake matirĩ macama mawĩra ma kaunti kana nginya mawĩra ma nakũu nja no
ngienda kwarĩria mũno arafu kwĩna kaũndũ kangĩ karatugia piũ maĩ na bo wale ndengenda kwambĩrĩria to maĩ na njũĩ cia kwanyu nginya the fact dam ndirako kwa irako gwitũ no njĩraga andũ magwitũ Kabari atĩ maĩ mothe matũmĩkaga nuthu ya Kĩrĩnyaga ngurumo ya Kabari tondũ tarũ tuge Mwea it's almost nuthu ya county ya Kĩrĩnyaga na maĩ mothe matũmĩkaga kuma Mwea mumĩte Kabari rũĩ rwa Thiba na rwa Kĩringa ibĩtũkĩre Kabari maĩ mothe intake 80% ciakĩtwo Kabari no ithuĩ maĩ tũtionaga na andũ arĩa mena tap to water kana maĩ arĩa me baibũ-inĩ nĩ andũ manini mũno mena access ya maĩ acio koguo ndĩmeraga atĩ mũirĩtu nĩ witũ no nĩ ithuĩ tũraracia ũrĩa ũigua kaũndũ ta kau mũirĩtu waku wagĩrĩirwo nĩwe ũraracĩrio no rĩu mũirĩtu nĩ witũ no tũkaracia rĩu ndĩramerire niĩ wona mamĩkanyaga gũtuĩka MCA wao tũkwamba to make sure atĩ o mũciĩ wĩna maĩ tondũ gwitũ gũtĩ thĩna wa gravity asa tarũ project iria twĩ nacio tiga Thiba twĩna project ya Thiba dam na ĩramba gũtwara maĩ Mwea kwĩna project ĩngĩ ĩrakwo kũrĩa mũtitũ gwĩtagwo Nyagĩthũci na kũrĩa ũguo bakuhĩ Kangaita na maĩ acio marabĩtũkĩra Kabari nyoe tondũ Kabari ũguo nĩ ta karĩma maĩ mokaga gũka mathiĩte o Mwea rĩu ameba kuve kũgera maĩ kũu marete Nairobi nona no rĩu woka area cia gwitũ ũgakora tũpati twingĩ mũno ta kwĩna area ĩtagwo Ngũngũ rĩa Kĩthĩga na bandu betagwo Ngindũri kũu maĩ matirĩ mona akona area ĩngĩ kũrĩa cũcumĩte gũkarĩtwo bane mũno gwĩtagwo Kĩronge wanarigwa na Gatua Ciũma kũu maĩ shida tupu no mradi ũcio wĩkwo wa damu kwĩna kĩndũ gĩtagwo corporate social responsibility na kwĩna portion ikoragwo allocated gũteithia locality andũ arĩa mumĩte itũra rĩu koguo nĩ matũbete project ithatũ cia maĩ na project ĩmwe no wa Kenya na maĩ acio maroka kũndũ gwĩtagwo Kĩbarũni kũndũ gwĩtagwo Kanjarara na kuona kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kathata na Kamũtithi mũico rĩu gũthiĩte ya Kĩanjĩro no ona magĩtũteithagia na maĩ acio maratũretera the main pipes nona rĩu ũgakora atĩ no twende mũno tũgwatanĩre na ma project tacio tũgie maĩ tondũ as an MCA no ũkorwo binya waku te mũingĩ mũno wa gũ-facilitate kana kũlobby ũrĩa maĩ megũka koguo niĩ ndĩngiuga atĩ mangĩmbekanyaga gũtuĩka MCA wao ngwamba kũ make sure atĩ maĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũrabeana ndũngĩbeana kĩndũ gũtigwo ũtarĩ koguo tũtingĩgaya mĩting'o tũtigwo tũtarĩ ta kĩũra kaũndũ kau kangĩ nĩ mabarabara ũngĩũka gwakwa Kabari tũthiũrũrũkĩirwo nĩ wadi ya Baragwe mwena ũyũ na Kĩrũgũya mwena ũyũ na rĩrĩa ndathiĩ nginya kwarĩria andũ ndĩmeraga ũngĩthiĩ Baragwe ũkuona ngũrani nene mũno ona barĩa tũgayanĩte na Baragwe ũngĩthiĩ na magũrũ wakinya Baragwe nĩ wona nĩ ta boundary wakinya bena transition na no gĩcũgũ guothe no gĩcũgũ na ngabana nĩ ũrĩa ũmwe rĩu ũkona nĩ wakinya bandu ũkona bena ngũrani koguo gwitũ tũtũraga mũtakani tugaga nĩ mũtaka ndoro na rĩrĩa ona twareterwo Kamaramu tarĩu njĩra ya gwitũ ĩgĩkĩrwo Maramu when allocations are done ukare twagĩrĩrwo Kĩng'enyo kũndũ gwĩtagwo Ntomba gũkĩnjwa Kĩng'enyo nĩ tarĩ rĩ nĩ gĩtĩri ogu clay soil ni kama clay soil Kĩng'enyo kana rĩu twĩna mathĩna ma barabara mũno na rĩu ũngĩthiĩ zone ya Majani acio ona matingĩkwĩra marĩ macama barabara cia county correct acio barabara ithondekagwo ni KTDA na rĩu nona twĩna mũtongoria aroka agacũngĩrĩra agatiga wĩra wake ũkarutagwo ni KTDA niguo nona koguo andũ arĩa mothe me kũndũ kwĩna Majani mangĩkwĩra barabara yao ĩrĩa ĩtabutĩtio ni KTDA ĩtirĩ ya cama mũcamo wa county koguo twĩna mathĩna mũno ma barabara tondũ tarĩu tũmabeaga example na Ndia kila mahali ni Tarami tekuothe no nĩ kuingĩ ũngĩrora mwena ũyũ no rore mwena ũyũ
ni ukona abane vega none na dia kwirire tondu farana ne ginya kirega irio kwao ginya meni ekibitukire kwao no ri withwe kuria gicugo na ni ithu tukoragwa itonga the cia town tagitonga cia town mathina ni maingi gokaba ayuthi ni no njuge ayuthi mwena wakwa mateteithikite ona banini mayuthi mateteithikite ona sawa niko kahariwe nigetha urikiririe ndero kugeithie ndero atiriri geithia anake acio muno na makinyiro hau na yule cio wa Kabari ni product ya Kabare Girls na ni kundu kwega Kabare Girls ni hete itoro riu ngumo nene muno Kabare Girls is the best girls school in Kirinyaga County no mwaka wakwa rira ndari the head boy wa Baricho Boys High School ndamerire atiriri this time round Kabare lazima tuachape na nitwake makonire kwa gwa twa makonire good haya mundu gitwa Dr. Paul Kifishori ni mumwiguaga Professor Dr. Paul Kifishori yore karaja Kifishori wakwanyu Dr. Paul Kifishori rajira atiriri ni aramwendera mahinda mega there is no failure without attempting Kimuri baramwira mutigetigire kajira atiriri kudigana nawe ni wajira mathina maria mari kuona solutions irio gioka what is the importance ya andu ethi ukorwo mari tongori-ini wa bururi kana ona wa county andu ethi no tuge ni very pivotal utongori-ini wa bururi uyu tondu hindi ria mundu mwethi aingira utongoria-ini ni arehaga aspect ingi andu akuru matangikona nacio tondu mundu tungirora na population yitu the almost 70% ni ya youth koguo their representation thirikari ni kindu muhimu sana tondu ni urona ni mara represent gacunji kanene muno kaigana ka population yothe na riria twanjia kuoya andu ethi kumaingiria utongoria-ini wa bururi ni tu prepare atongoria nginya aikiro nene miaka iroka tungihota ona kurora ta atongoria mekite maundu manene thino tukirora ta Joe Biden atwikire senator 31 years old kuria United States of America koguo mabũrũri mau manene ni mahota ku embrace nginya youth leadership na ugakoraga ni marahota ku mundu ucio by the time aroka gutwika mundu ni athonga kimiaka ni ahota gukorwo na wĩigĩrĩrĩki munene na akahota nginya gutongoria ikiro-ini nene tondu muyuthie utongoria-ini he aspect fulani arehaga mundu ucio ena hinya mundu ucio ena vigor na mundu ucio ena muture munene mbere yake koguo aje ku establish to get a project establish maundu visions ni agakorwo kunya ikihinga koguo ni agakorwo akimenya the spirit behind vision iyo titore rutu iguaga rimwe kwina vision 2030 na andu angi aria mari in formulation of vision 2030 angi matiriho koguo nona uhoro ucio ukaga the spirit iria yari behind uhoro-ini ucio noka ayuthi angi ni ma integrate to uhoro-ini ucio kungiri na njamba nyingi muno irarurira vision teriko teyo koguo mbeu njithi kwanjia kuingira utongoria-ini ni kindu kia bata muno na undu ndingihoya Kenya ni twitikirie itici nini ta kia MCA ni tuhe mbeu njithi niguo twanjie ku mold future leaders niguo bururi witu ndukanakinye handu tondu mungianjia kuhe andu aria akuru muno itici tuwete cia MCA koguo ni kuonania ni hagakinya handu tutigakorwo na atongoria tondu mbeu njithi mena experience andu matari na experience fair enough mundu warora bururi wita mundu mwethi yo in your early 30s or late 20s warora bururi uraona bururi uhana atia wita mundu mwethi ndengiuga ndagikeno maundu temega ona banini tondu kaundu ka mbere njamba njithi tutina kanya tondu taru riria twathomaga tweragwo you are the leaders of tomorrow you are the future no riu ndagikeno future ni nginyu riu ndagikeno future ni nginyu tondu taru gwi kaundu andu matoi na Kenya matingienda gwitikia kaundu kau life expectancy muturira wa mundu baria wagirwo gukinya ndagikeno ni 66.5 years riu ona wankinyia miaka 66 na nuthu bau bange ni bonus uraria riu tungiaga komenta rikarire ritu tungiaga gukorwo twina njamba njithi utongoria-ini tugukorwo na ruru rutena tusau na no ruru rutena tusau no rukuhuka koguo ni ndengiuga maundu ma bururi ndagikeno no nginya twitikirie anake na njamba njithi makorwo me utongoria-ini tondu ni ithuĩ turamenya maundu aria turabitukira
na koguo warora maisha murona atia ni maramurituhira na nyumba wira kwa jani. No ndimwire kaundu kamwe na observation njikite nona mbeũ njĩthĩ ĩno tũrarĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩno nĩyo yateithĩka na free primary education ya Mwai wa Kibaki, nĩyo ĩno yateithĩka na ũhoro wa bursary cia high school. Koguo as a bũrũri nĩ tũtrainĩte na tũgathomithia mbeũ njĩthĩ. Nao irony yũkagira haha makohĩga ithuĩ tiguo tondũ nĩtwamatwara cukuru, no marĩkia kũhĩga tũkamera gũtirĩ opportunity. Koguo ũrĩa gĩkĩkaga nĩ atĩ hakiri cia anake acio na airĩtu acio ithiũrũrũkaga ta thaa tondũ nĩ mohĩgire na rĩu gũtirĩ na opportunity ya gũ-exploit ũgĩ ũrĩkũ. Nĩkĩo ũrona amwe magatuĩka frustrated na mũtũrĩre, ũkona nĩ anjirie kũnyua ikombe. Ndaranyua nĩ ũndũ wa kwenda amwe, nĩ kĩongo gĩgathiũrũrũka akona njĩra ya gũtũma aigue wega mũtũrĩre-inĩ no ambire ahorerie kĩongo kĩrĩkũ kĩu. No kũngĩkorwo na approach njega ya kũ make sure mũndũ ũyũ ona ohĩga nĩ tũkũhota kũmũtapu tũmũingĩrie handũ ahote kũhũthĩra ũgĩ ũcio, no to generate workforce njega mũno na tũthondeke society ĩna andũ a bata mũno. Ndona ũhoro-inĩ ta ũcio tondũ ũmenye rĩrĩa wohĩga wacoka wero ndũrĩ na opportunity kĩongo nĩ gĩthiũrũrũkaga mũno wagaga nginya no ũhorerie na gĩkombe na nokĩo tũraciaga ira ndararĩ itũra rĩa Kairi-inĩ hwaĩ-inĩ na ndageithia mũno andũ a Kairi-inĩ na nĩguo tũraciaga na njamba njĩthĩ ya kũu tukauga ka thirikari itũ nĩ njega o toguo mekĩte mikakati ya njamba njĩthĩ thome nĩ magĩrĩirwo marehe mikakati the same ya kũ make sure hena transition kuma training institution into the workforce. Tondũ twatigĩrĩra njamba icio hau gatagatĩ ũrĩkoraga mũndũ gĩkombe-inĩ na ena degree yake. Mũndũ gĩtombogo kwanyu kwĩna andũ acio makabo mekuo? Makabo gwitũ no marokuo onakorwo nĩ makĩthirathirire. No rĩu kwĩna makombe ũguo igua rĩu makombe nĩmo mokire kũ replace. Rĩu andũ a makabo rĩu maranyua makombe. Okay, andũ ma makabo nĩ ta mathirire onakorwo tũmakabo tũrobo. No rĩu njamba njĩthĩ niĩ nyendaga gũkorwo nĩ inclusive ndiuga barĩa tũrĩ tondũ ndĩngĩiga kando na njuge atĩ kwĩna andũ maikombe na kwĩna ni njamba njĩthĩ ithuĩ tũrĩra ikombe-inĩ nĩ maranyua mũno. Na ti kwenda gwitũ tarĩu nĩ njĩraga andũ tene katuge mĩaka yanyu mwetagwo njamba mwĩ anake marika ritũ mwetagwo njamba no ndagĩka ĩno ithuĩ twĩtagwo rũmumo gĩgĩcũgwe atĩ rũmumo yani nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ng'ondu ithiĩte ũguo rĩu twĩtagwo rũmumo andũ matoĩ kũrĩa mathiĩte no ti wendi witũ na ndĩngiuga toguo mũruna wakwa augaba atĩ andũ marekora makabo-inĩ na ikombe-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga opportunity na mawĩra mekuo kaunti. Tarĩu gwakwa anake ndĩmoragia atĩrĩrĩ kanjũ nĩ ĩrabeana wĩra wa kũbata no gwakwa ũngĩũka ndũngĩkora anake erĩ athatũ mahota gwĩtiria kũhata kuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Aca gwĩtiria binya menaguo no rĩu mũndũ ũrĩa tũtũmĩte barĩa athiĩ akawakilishe kana oe imwana igĩrĩ ithatũ ketha bote kũitwara barĩa wĩra ũcio nĩ taka mataratũtambũra na nĩ ndĩrameraga tarĩu gwitũ twĩna technical training institute ĩtagwo Kamigwa Polytechnic na Polytechnic ĩyo ũngĩmĩrora ona ndũngiuga nĩ ta thukuru na ndĩrakĩrega wĩra nĩ mũrute nĩ makiuga arĩ wĩra nĩ mũrute no niĩ ndĩmera ũngĩũka ũcompare wadi ngũrani area ya gwitũ na gavana no ũyũ nĩ ũgũkĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ tuga MCA nĩ ta nganda ya moko ya gavana nĩ ũboro wama tondũ rĩu gavana ndegũka nginya kwanyu mĩci kũmenya maũndũ marathiĩ atĩa. Iwe nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ritho rĩa thirikari. Iwe nĩwe ritho rĩa thirikari, we nĩwe ritho rĩa gavana. Koguo rĩu ona ũgũkora rĩngĩ gavana nĩ ararutĩte wĩra no gũkũ kũratuĩka gavana gũte wĩra arutĩte no te wendi wake nĩ nganda ya moko ĩragwa na rĩu nĩ nguga ndĩ njamba wĩra wa moko nĩ ngũbota. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtũmwo nĩ andũ aikaria kũrĩa mũikarĩte na kũmathikĩrĩria. Nĩ ndatũmwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngiri tũmwĩtaga na Kamau Akang'ethe national government arutaga wĩra gũkũ nake kwao nĩ handũ hegwĩtwo rĩrĩ handũ hegwĩtwo kĩine wa handũ hetagwo Kahuho-inĩ primary hafu na Kahuho atĩ gũtirĩ thitima
ona drari kukira Sunday no thiru SK mashinani kanitha na andu acio na nimaheire mateta mao maingi muno mekiriiro raini cia thitima na miaka 5 riu irathi guthira na tuge kirwo hinya wa thitima kwena itingitia thitima nake no itire transformer ndire gutire mwaki na nigo manjeraga riu waici matingiacikirite hakuhi tukihande matunda iria hitukire migunda-ini kana tukianikage nguo urona koguo ona nikio ndameraga riu iyo aspect ya representation niyo eraga tondu kara-ini ni yathondeketwo hari na muvango ucio na tutingiuga ati kureterwo budget ya miaka 5 niguo andu acio mareherwo thitima koguo hena kwaga uigiririku fulani tondu na nitwaigire mateta mandu makiuga transformer ndio yathire gikiro mwena fulani au makiaga kuheo transformer yo koguo hende nikurekia twareke matha maitu ni mathira na niku matoro medere cigo cia mwico tareke nguri atiriri kuguo tongoria tu mukorwo muthurite tondu andu mararora uria muraiga muraigurania maundu na tutagikamenya mukoria atirika tongoria makorwo mathurite uri kuhenania muka kuhenania tondu muratuma tumenye maundu maingi ati gutire thitima na kwiragwo kwina thitima mukaiga gutire mai na twiragwo kwina mai mukaiga gutire barabara twiragwo kwina barabara kai guthiaga atia ground na ukirikiria riu undu uria wiho ni ati mwananchi wa kawaida niwe amenya mathina maria meko tondu niwe environment-ini yo nigukora kundu kwingi gutire kwina kuria thirikari nene igeretie gwikira thitima no matura maingi maria makorwo magicuguriko na aria representative wa area icio wakoragwo ni marasafa uhoro ucio niwona ngioka na gathimu gakwa na charger ni undu wa thina ucio uka barabara-ini icio ndakuhe nginya case example ona ngithe mwena ta wa Kiangai ndirari ku muthenya ungi na maranjira gatigo KTDA yukaga rimwe gaita tumara muo the local government ni atiganire barabara cia ukona kwina thina mwingi muno uhoro ucio ta wa mai mieneo ya Kiandai Kiangai na kumwena wa Thunguri mwena wa Kianwe guothe mena thina ucio wa mai na ni riu maranyitana magoka na project cia mai niguo at least matigakinyote muno koguo uhoro uria wiho ground ti kwega atongoria no moke na matete tondu uhoro ucio no koduraki affect muno na marenda CV no uhoro uria wiho ni ati andu matingikaya matari arume wega muno nawe ndira cigo cia mwico tondu matha maitu ni mathira ni ndengiuga ati nditagũcokera ciugo ciake ithuĩ twĩ ground ithuĩ turamenya mathina aria mekuo na nikio turenda MCA ena andu MCA arekarania na andu na aramenya ati ona mamuthura egwikarania na andu acio ngirekereria andu makabari ni ndingienda kumera ati mona mamba kura ciao na manjigua ni wira ni tukuruta bakinya bogima wa mwiri tondu tutina dispensary one mo turari twakiro miaka 10 ningo make sure within miaka ya mbere 5 nitogwaka dispensary igire tondu no kuthigwetia mbia kuda na mbeca ibo mbeca cikuo ndio mugeye mundu tondu Dr. Githae no akuria kundu gwitagwo Kirinyaga haria utanakinya mukiduri mutito aitoka haria Farisho ri aitoka ugithina torathie kirwe ari au nduguthi haraihu ajira ari manu 1983 na 84 levels tutiari masiare aya kamau ngereiga tutiari masiare no Kirinyaga ya Gicugu no Kirinyaga ya Ndia na kani ni marenda gucarite no eri ni mathomeire urigitari ucio kire ndo mwega tukorwo na andu athomu tweherie riri urimo niguo ukoragwo county-ini niguo matoe kuwagio matoe gucira kana tiguo ni mwikite ni itua riega riu mutuite ni getha mote kurugamira andu a matura manyu wega tondu maundu ma matikome mahuthu njoroge nona uthi kuria county-ini kwaria gucira kubanga maundu macio kwaria maguti kwendo riri kiria no anyitanira kuri andu mena utauku wa maundu mwacoka ku Kirinyaga ri mugeithanie tukamwendera hotani mucira na aria muracirana tondu no andu no marahoya kura nitongia mageithia tumere andu magwitu Kirinyaga yothe nitwamugeithia na muno nio ndakithia jesi ya Kimunye andu manya Githuci andu mothe mumete na kou mukithie gutua cai ni njui ni muona Aizo ni amwendete na Aizo ni ekumurutira wira
na ngithi jesi yothe ya musakuthe ni kutusi twita kutusi musakuthe andu maru Kenya kia Misiri kuthi ugo jesi ya ithare agatugura ninde mwendete muno na mumenye kabari turuga kazi na aizo. Thank you mwana, asante sana. Na ningigeithia andu agwitu mucie Kivigoti area kia Momo Rukuri Kairine Kivirigue Kiagai Kiadai Thumaita Kagio handu hothe kini ya rumagatiko na koguo the kianwe ni kumwira munyitirire ndi njamba njithi ni muiguite kioneki giakwa na turauga kini ni ihinda ria ugaruruku. Ni ngugutuma riri twareta Ngurumo Road Ngurumo Road ngugutuma ngeithia andu aria maikara hamwe na Ngurumo Road twa matawe tuli mathire geturikirie hau kama ndu kwenda kuga nawe Njoroge tondu ajia auga nani riu nani kwenda kugira nawe ora nika muni ndakugeithia na tuona ni hindi ya matemo no ndina matemo ma thaire. Asante. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. Nijagirire guthie guteithia Rishabu wira. Gutiri kundu rathie kuma tene ndushugurikaga na maundu ma ofici iyo. Karani tanjira gwathie atia? No mwaka nie nawe tutigirire ati Karani mena Brita ni mahota kuiguithania ni wanyita muoroto uria ndinaguo ni umwe tu ndongoreirie hari mundu umwe tu na mundu ucio niwe. tucokerie kaindo githitithwe twoka nayo tiri we goro no kiandikitwo ritwa ria mamu kanjo nani ngire mamu wanyu mwanete kelimo na turia neme niho twerekeirie maitho twaria thiri ciake muciĩ cikaingĩha no wa kwĩhokwo na no kũthũkĩrie mũtũrĩre waku mĩciĩ nĩ ndogo o wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Inooro TV mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Muruna wa mani ũrĩkũ? Muruna wa mani ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo, ekaga makĩria ya ũrĩa angĩhota, na akoragwo hamwe nawe ũgacĩru-inĩ waku, aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ muruna wa ma nĩ muruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? School is out and Easter holidays are here.
Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps, or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Sesheni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarana ithuĩ nikaenda guthomera mohoro maitu na njira nguhi na ririkana thutha wa mohoro ma na njira ĩno nguhi tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nigetha mũndũ gwĩtwo Njenga Mike mena ndigito ihura makorwo makĩaranĩria na gavana wa Nyandarua Mheshimiwa Francis Kimemia no kinyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndereti ya kana President Uhuru Kenyatta nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mũndũ kambĩni kana ndagĩrĩirwo ĩtuĩkĩte mĩena yothe ya ũteti ĩkĩrũgamia kana ĩrarũgamia ũmwe wao ta president kuri aria manyitiriire ati President Uhuru Kenyatta o ta Mukenya uria ungi ona ari ona kura imwe no ari no hoti wa kwendekithia na kurehera mwena wa Azimio mamilioni ma kura. Batoni ya Kenya Kwanza aroiga ati President agiriirwo kwehotira campaign niguo nganja cia hotekeku a thirikari kuhuthira icoka ciayo guthoga maimirira ma githurano cithire. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Waĩrũ wa Nyambura ari na horo cio makĩria. Kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri ĩna munini wa President Dagitari William Ruto na arũmĩrĩri ake makoretwo makĩrang'ethanĩria o atĩ gĩthurano twerekeire kĩgatuithanio nĩ Akenya makĩria ma milioni 20 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura ĩndĩ ti mĩcoro ya andũ atare. Maamuzi ya Kenya hayatafanywa tena na watu wachache kwa sababu wako na pesa ama ushawishi ama influence. Maamuzi ya Kenya yatafanywa na wote kutoka chini pale, ordinary citizens. Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, huyo kura yake ni moja. Ni kweli? Yeah? Mimi sikatai kura yangu ni moja tu, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu sinitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, nitawaambia mimi oni langu ni hivi. Si ni namna hiyo? Ngoja mosmos. No gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ augĩte atĩ kura ĩrĩa ĩmwe ya President Uhuru Kenyatta yatũire hũthĩtio nĩ batuni ya munini wa president nĩyo ĩgarũrĩte maũndũ na yaya gũkorwo ĩgucĩtie kura ciĩna kĩene gĩkabu-inĩ kĩa Raila Odinga, ũndũ ũrĩa aroiga atĩ wagagĩtie batuni ya Kenya Kwanza. Kura ĩyo ĩtagwo ya atena kura ĩmwe kura ĩmwe nĩ ya milioni 3 na rĩrĩa ĩkũigĩrwo haha ndaubini rĩake gĩũthi gĩkĩ tondũ andũ aya erĩ nĩwe warehe oigo nĩ wa thayũ nĩwe nĩ wa thayũ kĩrĩa angĩrekire nĩaigĩrĩre andũ acio aigĩrĩra andũ acio acoke eherie kandi yake. Icera-inĩ rĩake mwena wa Naikuru, Kiambu na Murang'a wikendi hĩtũku kaunti iria cituranagĩrio na bũrũri wa Ngema, munini wa president aronekana ta acenjetie mũrũri wake na agĩtĩkĩra atĩ nĩma president ena kĩhoto kĩa gũcagũra ũrĩa angĩenda gũikĩria kura yake agĩrĩire kũreka Ruto na Odinga maturumithanie hĩa nginya nganja ithire. Nimemwomba rais, please my friend, wewe simama tu kando, wachana na hii mzee, wacha mimi niangaliane na yeye macho kwa